kiugo kiega Ngai arokurathima Amen. agwika maundu mega Amen. tanyita haha thaburi igana rimwe nitugucoka hau nawe Yes. nitondu tukwambiriria na kiugo kia Ngai mwari wa ithaitu tukimeke uguo no wetha mamenye wikuo eni yes tukwirwe tagwo karibu sana Royce Mwangi. Yes. Wiki yaku ihana atia? Ikoretwo njega. Tugacokeria Ngai ngatho. Ni na ni wiki ino ngoretwo ngirathimwo ni rwimbo rumwe. Rweru muno in the town. Na gifungo kiria ikoretwo gikindathima kiria atiriri. Ati ku mbirira-ini we ndungigocwo. Koguo kiumbe giothe ki muoyo. Nikigoce Ngai witu. Koguo angikorwo we wi hau na Ngai ni akuiguite muoyo. We wina gitumi ya kugoca Ngai waku. Tondu kuria mbirira-ini Ngai witu ndagocagwo. Agocagwo ni andu aria hete mihumu. Rwimbo ru nirukoretwo rukindathima muno. Ndakiuga ndoka guku tucie na andu aitu a Kameme. Turathimanirwo hamwe nao. Toka ngeithie cucu itu na ni akugeithirie muno muthenya wa Sunday. Etagwo atia? Etagwo cucu Nyakio ekuria Embu County. Wow. Ndikwenda hure ringi. Na ni ageririe muno kuhura thimu muthenya ucio ngi. Nigetha ine. Ikia kuingira Sunday. Ndakigeria umuthi ma. Cucu umuthi geria toko umuthi munyaka ni waku. Toka tunyite mamu itu na baba itu geni na ciana citu ciothe na John Jays na Kishwa Muthoni. Nigetha othe mekire twarafa tugoce Ngai. Amen. Yes. Na your sister haha? Uyu wetagwo Kimwas. Wow. Yes. Asante. Na umuthi twina Elo Sovandei. Yes, sova oleng. Elo na yaya. Ama. Avaya na yo. Kajiro ito. Rina ya kayana. Uria kaya. Bruno aja kwara hivi. Ndani ya nyumba Masai mwenyewe. Yes. Karibu sana my brother. Ngagaithia mwirona wa Kameme TV na ngamwira ni tuoka muthenya wa umuthi. Yes. Nigetha tugoce Ngai. Ni tondu ucio niguo horo uria Ngai witu atwitire. Noguo niguo ndu uria twikaga Ngai agaturathima. Ni tondu he gifungo kia rwimbo wainirio kiuga Ngai ni wandire mwaririria. Wa kiugo giaku Ngai naga na rwimbo. Riu nikio twi haha nigetha tugoce Ngai muno. Yes. Asante. Na ukimaririkania Sunday niguo muthenya waku munene muno. Yes, muthenya wa Sunday tugacemania haria Bruce Springs. Mweri 27. Mweri 20 ni Sunday no yukite. Ni Sunday no. Niki wina kio? Niguo ndina kirugurio kia rwimbo. Kirugurio kia rwimbo rwetagwo uria wetagirira mwathani ndari hindi agaconoka. Mangigoka na manyitirire ningakena muno. Wow. Ni ukorwo ukimaririkania. Yes. Na ukoma he namba ya thimu. Niguo. Nigetha mundu ngenda kumenya uria goka direction. Yes. Ukorwo ikumwenyithia. Karibuni sana. On behalf ya timu ino ingi haria thutha ngona mundu wito Sami Darama ngamuona akogangare. Mundu wito Samkina muona akogangare. Yes, asante sana. Na ke mundu wito mumwitaga Niko dakire haha. Tagabireke. Na giteo ni kuhurwo boost hanini. Sante etago mundu gwitwo Niko karibu sana na ke baba yao egwitwo Burwabes. Ni good Burwabes ndani ya nyumba. The teacher Mwangi. Good. Acio tio timu yetu nao. Ndukunyandikire message nawe ujire muno uriko toto uko hamwe nawe namba ya SMS ni 21182 guku ni gwa Kameme TV muthigi wa rurire mutongoria wa tafarira ino nenie Martin wa Janet ni tuma na ithagumia ria gutuhingurira ni thiini wa thaburi igana rimwe o hau kamuharika mbere guthii ugo nginya ga keri gekuga ati Apostle Job thaburi ya igana rimwe ekuga atiriri inerai mwathani inywe andu othe a thi thathaiyai mwathani mucanjamukite okai mbere yake mukeinaga mukenete. Menyai ati mwathani ni Ngai. Yes. Niwe watumbire na turi ake turi andu ake ta ng'ondu iria areithagia. Amen. Tonyerai ihingo-ini cia hekalu yake muri na ngatho. Amen. Thiei nja ciayo mukigocaga mumucokeriei ngatho na mumugoce nigukorwo mwathani ni mwega wendo wake nduri hindi ugathira na wihokeku wake ugutura nginya tene na tene. Amen. Mwathani twagutia muno ni tondu wa kiugo kiu giaku ni watu atukwambararia tugukumie riu uguo niguo turenda gwika. Amen. Aba mwega ikuruka thiini wa tafarira ino
ithuĩ tũkũgweta rĩtwa rĩaku nawe wakena ũtũrathime arĩa othe maratwĩrora mũthenya wa ũmũthĩ kũgerera tabarĩra ĩno ũromaririkana no meke maũndũ mega ririkana bũrũri witũ mwathani ũũhonie ririkana mũndũ wothe ũragĩtwĩrorera harĩa ena mathĩna matiganĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wake through kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ũromũhonia nake mũndũ mũtangĩku ngoro kũgerera rwĩmbo tũkũina haha nĩ tondũ nĩ rwaku Ngai ithuĩ tuitũ tũkwĩgoca we nĩwe tũkũgoca ũreka maũndũ mega ikũrũka thĩinĩ wa studio no wĩka maũndũ merũ Otherie kigongona giki nigetha tũkĩambara rĩtwa rĩaku ũgoci waku wonekane twahoya mũndũ wothe ũgũtwĩrorera ũmũririkane no mwĩke maũndũ mega rĩu tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno nginya cirĩ handa thaa mũgwanja tũrana na ithuĩ ageni aitũ arĩa othe megũtũcerera ũromeka maũndũ mega ona mũhunjia ũrĩa ũka kwaria kiugo gĩaku ũromũtongoria no mũhe ciugo ciaku nigetha twarĩrie na tũtuĩke gũteithĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na rĩa mũrũguo nĩ twahona twetĩkia amen. Israeli makinya Jorodani nimeoneire nĩ rwĩmbo rwerũ ngũina mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mbere yaku mũmbi wa thĩ na igũrũ nĩ ũnjĩkĩire maũndũ matarĩ ndonekana nĩ tondũ wa Ngai gũtũkorwo agĩtũmenyerera ndikiũĩ kana my team
Muthoni aciarirwo Ngai ũkĩmũreka kĩgĩa hinya agĩtuĩka njamba akũregania akĩhonokia Isiraeli agĩtuĩka njamba akũregania akĩhonokia Isiraeli Kidoke mogiro ele koye mwana amoliro ngaya ona Israeli ele kene koye mwana amoliro ngaya ona Israeli ewe koro katimi na ni wodi kwa ngoma ena wodi gata ni wodonya jana wodi zareku ene wodi kwa dalira na newe zaitani wodi zareku ene wodi kwa dalira na newe zaitani Kidoke mogiro ele koye mwana amoliro ngaya ona Israeli ele koye mwana
Kameme. Play the kesha. Asante. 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 Akoro we mwena uria uri nyandikira message namba ya 21182 koro kimenyithie mwena uria uri na thaa ici ningunengereria andu maiganona nao matukaribisha na kigoco thiini wa tabarĩra-inĩ ĩno o ũguo twamukaribisha na inyuĩ mutukaribishe o ũguo twamukaribisha na inyuĩ mutukaribishe no guthi thiini wa thimu-inĩ yaku uthie thimu-inĩ ya thimu yaku na ningwihura mwerekera wakwa ekire namba haria screen-inĩ namba iria mukuhurira nacio na eko wina thimu oya thimu yaku thaa ici ningwoya andu maiganona nigetha matukaribishe haha na tumahe kamweke o mundu akaina gifuko kia rwimbo mundu witwa Apostle Job na chorus atari maundu maingi na gatwire ku na gatwira mwena uria ri gicagi ni ku kwao ni ku na aratwa mukira atia na araigua atia muno ukamba kuga kwanyu ni atukamenya turathikiririo ni andu kuma mwena uriku tugagutua ambassador wako ni tugagutua ambassador wa Kameme wa kigoco namba ni weno iri ukuhurira nayo thaa ici ni gifugo mugwanja inya gifugo 21245 Kameme cokereria ingi ni 07400212445 ana uhure namba ingi ya 0735788766 Kameme cokereria ingi iria ukunjetha nayo ni 0735788766 namba ingi ya thimu ni 07400212445 hau ohurire thaa ici tukorwo tukiaraniria na nenguria mwerekera wakwa aspini hau uguo nigetha eroreria itu makoma itukaribisha no mbere ya tucokereirie nigetha twoe thimu icio nigetha andu makorwo matuhurira no wega nguririkanie ku support Martin wa Janet na gwikira rugambi rwitagwo njaine ciaku guka na ugo cie na kokanwa gakwa kayuire ngatho ono ri wego menye ndingenete kwaria manitu twaranite wega kwaria manitu twaranite wega ai korwo ni wi fiu mangai witu ni mutwaranite nake wega ona korwo wi muoyo ma kuno gutorana na Ngai ukorwo ina ugima mwega wa mwiri ona ukorwo ciana ciaku cie njega ona ukorwo githie wira kwaria mani mutoranite na Ngai rwimbo ruri kwenda wikire thiini wa thimu-ini yaku nigetha arataku makuhure makaiguru kiina thiini wa thimu-ini yaku na ni undu muhuthu muno ni tondu andu 20 ithaa riri andu 20 o mundu ekwamukira ngiri imwe eta credit o mundu ngiri eta credit nayo kuhinya thimu yaku nigetha rwimbo ruru ruingire thiini wa thimu-ini yaku ukuhinya *811 *332# njokere ringi ukuhinya *811 *332# weka uguo he message iguka thiini wa thimu-ini yaku ondumire kwi namba ya 0723328846 weterere credit kia ngiri imwe andu 20 ithaa riri ria mbere ithaa ria keri andu 20 na ithaa ria gatatu andu 20 geria munyaka na mwerekera wakamuonereria tugicokereria twoya andu maigana hona na kuguo nja tuigwe megutuinira atia kwa kayuire ngabo dona riwego menya negenete kwaria manitu twaranite wega
Wenda kwigwatira rwimbo ruru rwa Martin wa Janet. Nitutwaranite wega. Urwita skiza ya thimu yaku. Oya thimu yaku. Hinya star 811 star 332 hash. Origi, oya thimu yaku. Hinya star 811 star 332 hash. Wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janet. Nitutwaranite wega. Urwita skiza ya thimu yaku. Waria maneto twaranite wega. Waria maneto twaranite wega. Haya, guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri na kamwiria tuingirite hau hangi ndakonda mwirira andu eri kana atatu ni megukorwo magitugeithia na kuguja na magatunira rwimbo kamwiria ngwirite tugwika ati ndiyo kana mwerekera ni tondu woguo ndakonda mera kamwiria ndimaingiritie hau hangi ndaika imwe kana igiri ndiyo kana wina umwe wira-ini ujikirie na haha nigetha tumukaribishe na tukaribishe tukaribishe nigetha tukorwo tukiaraniria nake namba ĩrĩa mekuhũra nĩyo thĩinĩ wa screen-inĩ yaku ndiũ kana nĩ ũranjigua wega mwerekera wakwa haya ndaigua nĩ nyingĩ mũno irahũrwo angĩkorwo kwĩ mũndũ wĩra-inĩ njaranĩrie nake 0740 021 245 mahũra thaa ici ndĩramenya thimũ nĩ nyingĩ mũno nĩkĩo rĩu cirakorwo na ndaigua ũrĩa cirathiĩ na mbere hau haya mũikie na haha nĩgetha tũinĩre kĩbungo kĩa rwĩmbo tũkaribishe na ithuĩ tũmũkaribishe hello Kameme. Hello Kameme. Hello. Hello Kameme. Ya. Ya, henogi. Hello Kameme. Hello. Hello Kameme. Ya. Ndiramenya niki. Rora ithimu heo na yatucokererie nigetha mashabiki maitu maranirie na ithu no mbere yoguo ni wega gukuririkania thini wa Kameme TV muthigi wa ruriri ni tukoragwo ithaa riri ndaika ciganona ni tukoragwo na kambuni itagwo World Start na magatwira uhoro wa guthie kuruta wira mabũrũri matiganite na ndona twina murugamiriri umwe wao na ni akoretwo muno agiuka guku na ni ngwenda tunyitie ugeni na twire World Start kohana atia na andu mekinyitie na njira hana atia na mahana atia na marenda customer thaa ici kana ni atia kurathi na mbere na twina murugamiriri umwe wao karibu sana my sister kohana atia kwega fio Martin kohana atia Ngai witu ni mwega ona we ni njui wi murathime yes tugwitaga atia Wabari twaditagwo hivyo wa Jogo yes kuma harĩa mwena wa Karatina na dutaga wĩra na kambuni ĩgwĩtwo World Start Africa Limited yes ĩrĩa twĩ harĩa Pension Towers Loiter Street floor nĩ meza 92 yes taturirikanie World Start gũthia na atia na mbere World Start nĩ kambuni ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra mabũrũri ma gũtwara andũ mabũrũri ma nanja wĩra tugakorwo na tũgĩteithia andũ gũkorwo magĩthiĩ self sponsorship na sponsorships tugakorwo tugika kindu gigwitwo health facilitation visa tracking passport facilitation na mangĩ maingĩ yes turirikanie mutwaraga andu kuna kunigetha andu aria matari moya mweke wa guka makorwo makimenya mutwaraga andu kuna ku tukoragwo tugitwara andu mabũrũri ta Canada UK Australia Brazil na mangĩ maingĩ na ũngĩenda gũtũkinyĩra no oe karamu na karatathi ukorwo kioya maritwa ma office na ukorwo kioya namba citu office ni haria World Start Africa Limited Loiter Street hakuhĩ na GPO na floor ni M2 namba itu nayo ni 0702 236 949 0702 236 949 iyo namba thaa ici mahura niwe mahurani ni magukora na mekinya haria office moria wa Jogo kana mariganiro marito macio mothe kamuthungu ga Karatina ni urenda andu amoke na cietagwo document ihana atia hari inyue tukoragwo na document mithemba mwanya kuringana na visa tondu tuko na student visa twina work visa twina visit visa twina business visa twina visa ya health koguo
kiria ni tuko tugifatara different documents no hutereria imwe passport ni kindu gia fata muno kiu ni kindu the crucial document tufataraga gibande giaku birth certificate yaku akorwo ina ciana birth certificate ID cia muciari sibling ID good conduct police clearance yani twitaga police clearance kana tugakorwo tugifatara kindu gigwitwo bank statement no ni gukoragwo na thina muno tondu mundu ni aretigira bank statement yake deikaire rehe bank statement yaku o ure hana macio mange tutigire ithu tukorwo tugiguteithiriria uri gukorwo githii na mbere yes haya mundu ucio oka kuri inywe aratiki hidari na atia nigetha akorwo na passport na visa na akorwo akiumagara andu aingi aria marokorwo magikinya office citu ni maroka na passport no ungikorwo nduri na passport ambiriria kunyandikira ndumiriri haria WhatsApp ni gukorwo ngiguteithiriria uria gukorwo kimiona na njira ya naihenya na wona mwakinya office citu urakorwo ukithie ugikorwo ugitravel kaida ka meri ere guthie 3 no mothe matini ni twarekereria andu angi 6 na wiki ege twarekereria andu angi 22 andu no marathie na acio angi ni mathiete biometrics na acio angi no tureka process yao no tureka documentation na nigenete ni mafans othe ya Kameme aria makoretwo magikinya office ni citu ni tumwendete nayo what's that ri yukite gucenjia maisha ugaikare hau mucio kiuga nduri wira ndugaikare hau utindage hau na mamwanyu kiroko gakira gutwira cenjeria mami maisha ona kiako na mundu wa kumuteithia gutwira kana atia mati neguo nake mundu uria wi hau ona aretigira guka ni tondu wa hihi document ciake ti njega tuge ona githomo giake hihi ni giathirio guo gikumuhura cenga mundu ucio ni atige gwitigira Reu matinire kengwire tuna mawira ma andu ginya matari athomu tuna mawira ma skilled na magi ma non skilled tuna mawira ma industry jobs construction agriculture tuna mawira magi ma hospitality caregivers transport security sales na magi maige ona korwa kinya kirathi kia 80 no akora dogekinya Canada kana Dubai dogekinya Canada kana UK kinye hau kinye what's that no kirethi tutekaga tutitwaraga andu mabũrũri ma arafu ni ta mariku tutwaraga andu mabũrũri macio ni ta Saudi Arabia Kuwait Qatar Dubai mabũrũri macio tutirutaga wira namo yes mundu arabatara kuhura na mbere gukana mundu arabatara gwikinyia ku urabatara gwikinyia haria what's that Africa Limited kambuni iri haha Pension Towers, Loiter Street, floor ni M2, Pension Towers, Loiter Street, floor ni M2. Na wekinya hau, no ukorwo kihura kana kwandika ndumiriri ya WhatsApp ni gukorwo gishokia Gima Studio na ni gukorwo ngioya thimu. Namba ni 0702 236 949. Na reu ri, masiri shukuru ri. Tutige ciarite kana kanini ka WhatsApp. WhatsApp ni ciarite kana gagwitwo WhatsApp barista. Okay. Shukuru ya mbere iria nene Nairobi yothe ya guthomithania kahua gutire shukuru nene gukira shukuru iria twambiriirie na irambiriria intake ni irathie na mbere na shukuru irambiriria 1st of September intake ya mbere gukorera 1st of September na kothi iyo iroya kahinda tu ka mweri umwe na tamaka no 55,000 tu matini peke yake ugakorwo ukigia certificate international yes wow mundu uguka kwanyu namba ya thimu nigetha ndakaige ndamenyitire nigetha akwaririe thaa ici nigetha nguhe ndagika igiri nigetha no ucokerie kana eri atatu mundu ungenda gukuria kiuria hau thaa ici na ndukarore WhatsApp ngwenda urore namba direct message mahe namba ya thimu 07 02 236 949 micokere ringi 07 02 236 949 haya nindakuhe ndagika igiri cia kwandika message cia kuria mundu witwo aithi kiuria kimwe kana igiri we urugamirire acio angi othe ukigwa wina kiuria giothe ki ngoro-ini yaku ungenda kuria aithi namba yo ya thimu aheana ni 0
7 02 236 949. Haya, horero hau nyambe ndimaririkania ati guku ni gwa Kameme TV muthigi wa rwi metagwo World Start na aya matwaraga andu mabururi matiganite. Murie kiuria na wona wa muria maundu megukora mari mega. Asante sana Reverend Aris guko mitambo ni ngayoro kurathima na wike maundu mega. Mundu gwitwo maretana nigetha maundu makoro mari mega. Ndikiwe kana mundu gwitwo Ivy kwina mundu rona gikwariri na message nigetha hihi no ucokerie eri kana atatu nigetha acio angi ni ukumacokeria baadaye no maririkanie World Start uria mwikaga na mutwaraga nduku na gitumi kinene muno gya gukorwo muri ehokeku niki abocokie ciugo cio ndanyitithania nigetha ucokie message iyo. Aya kamwira njoketie kiugo kiugo bakoria rora haya ndona hari mundu uranjuria what about USA. Ni tureka USA ni tukugaidaga uria ugukorwo ukiona visa. Na ona wekinya haria office ni tugukwira kiria kirabatarikana tondu mabũrũri marabatarikana na indo mwanya iguanaine ciothe. Na kiria kingituma ati ukorwo ugitwitikia ithuĩ ta kambuni ni ati tukoretwo haha tukoretwo tugithie na inyu kuma kiambiriria nginya muthia na tugukorwo tuthianitie nawe matini ukoretwo na ithuĩ kuma Friday tukoragwo haha muthenya muno na ntwambiriria process iyo kuma kwambiriria nginya tukihingura visa tukiiga haria Facebook turathi na process ikinya kwa ikinya hati undu urekwo na uhinga kana na guoya kana na kwihitha ina nikio muramera mekinye wabici nikio turamwira mwekinye office na mutika tukera gutumira namba itari iria tuheanaga andu itu tumirira namba iria tumuheaga iyo ni official number na ngwiraga atiriri wambe wikinye office tia kwenda kuria ciuria nyingi muno haria thimu-ini wikinye umenye neku no wajogo no kana no wajogoro na TV nego matini marehi ni mbeca cigana. Aya marehi maito makao marehi mabashirire tukao tukirihia 170 mbeca ciothe hari visa facilitation job placement na visa fee no hari mbeca icire ndore mutindike kuriha ciothe no urihe tunini twambagiria process iona ciakinya 100 kana 120 na kambuni itu ndimuririkanie kiria nundu wa mundu wa to join thaici tukoragwo tugitwara andu mwena mabũrũri ma nanja na turakorwo tugithomithia andu guthondeka kahua iyo ni World Start baristas and mixologists. Yes. Na turakorwo tugiguteithiriria gukorwo mundu urenda guthie guthoma bũrũri wa nanja na ofici itu haria World Start haria Pension Towers Loiter Street Pension ikoragwo ire igiri iria hakuhi na GPO Pension Towers Loiter Street floor ni M2 wekinya hau uria Ivy wa Wajogu kana ungiriganirwo ri namba niyo iria 0702 236 949 kana urie kamuthuku karia gatungu kwao kamuthuku gakaratina nigo nditaga irigwa kwa ni mutungu muno haya uria kiurio giothe metago World Start na hari ha barista school ni gwenda tutaririe ndagika imwe utwire na kuo barista school murathomithia andu na njira hana atia na ni hinda rigana atia na mbeca ni cigana nigetha mahe namba ringi tukorwo tukiruga itha. Barista School ni shukuru ya guthomithia andu guthondeka kahua iyo niyo World Start Coffees na ni shukuru ya guthomithia andu guthondeka cocktails na mocktails ici ni mixologists ko wanakorwo wina passion iyo no wikinye haria tugukorwo tugikuguide ino ni kothi urathoma kahinda ka mweri umwe tu na ni kothi turarihia 55,000 tu no nawe graduate after mweri ucio umwe na certificate itu turehete arimu a kirathi kiguru na ti arimu a Kenya turehete arimu a bũrũri wa nanja turehete arimu magwitwo Q graders na likarers ani arimu a kirathi kiguru biu thiini wa field ya barista. Yes. Wow, na namba no yo 0702 236 949 meshokere rigi gifugo mugwanja gifugo igiri ithatu ithathatu kenda inya kenda na mundu ekinye kuria wabici. Yes. Asante maririkania ritwa nigetha mundu oka haria akioria kairetu kaka kego marito na Ivy wa Wajogu. Yes. Asante sana tutiagicokia ngatho nitwacokia ngatho heka undu ngenda kurikia nako kana he mundu kana kugeithia kugeithia ri ni ndu kuri mutumia muitariganagirwo niwe
uria wandehire bururi uyu negwa muciari wa njogo ageithike ario haria Karatina na ni endetwo muno. Wow. Yes. Kuria Karatina Nyeri. Yes. Umite Karatina. Nyumite Karatina. Negwa muciaritwo Nyarari njego. Asante. Thank you so much. Haya nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ na acio megwĩtagwo World Start na agĩkorwo he kĩũria gĩothe ũngĩenda kũmũria namba ya thimũ nĩyo kana wĩkinyie wabici-inĩ ciao na nĩ thank you nĩ ũndũ wa kambuni iria ciothe cirũgamagĩrĩra tabarĩra ĩno ngwĩraga nawe wĩna kambuni yaku ũgoka haha na woka nĩ tũgakũhe ihinda nĩgetha ũkarĩrĩria kambuni yaku na njĩra ĩyo waigua twarĩrĩria haha na gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ tũkĩrũga ithaa rĩu rĩngĩ rĩna ageni matũcereire na nĩ tũkorwo tũkĩamũkĩra ndungata ya Ngai kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga Kagio na Apostle Job. Yes. Nĩ wakĩigua ndungata ya Ngai ĩyo ĩgwĩtwo ya World Start maũndũ marĩa ĩnamo. Na ndiramenya andũ metagwo aya andũ a metuaga nĩo moĩ mũno. Mahangagi thimũ ciene ũgakora message nĩ hangi na magatia mbeca makahaki wakora thimũ nĩ haki nĩ hakirwo rĩu mũndũ wakwa mũrata wakwa ũparĩtaga thimũ ĩno yakwa njĩra ũmũthĩ thimũ yaku ĩhakĩtwo kũhakwo nĩ mũndũ ũcio nginya message itiroka nĩ mbarĩ ya wĩiru ona kũrĩa Facebook kwĩna gathĩna ũrakora nĩ iregucia tũtikũmaka na no tũkũruta wĩra ametagwo bare yake na no nginya twarĩrĩrie ũhoro wa Ngai rĩu timakaga atĩ tondũ message itiroka atĩ tondũ nĩ mũhakire thimũ ũhaki thimũ tikĩgia twarie nanga mũhakĩte kanua hapana. Wow, thank you gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ na tũgĩcokereria no tũgũkorwo tũkĩoya thimũ tũkũrĩte my producer njethere andũ erĩ kana atatũ mangĩtũkaribisha gũkũ na tũkorwo tũkĩina nao no nĩ tondũ wa mahinda na mathaa tũkũrũga itha tũgĩcokereria na tũgũcokereria na maũndũ mau mega gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ niĩ na nĩngetwo Martin wa Janet kũrĩa guothe agĩtwĩrorera thiĩ na mbere na kũndũmĩra message namba ya 21182 gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ akorwo wĩ Naroko karibu sana wĩ Gĩtarĩ karibu sana wĩ Naikuru karibu sana o kũrĩa guothe ũrĩ ngakwĩra karibu gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ ndikĩũĩ andũ aya akwa mena rwĩmbo rũrĩkũ mangĩtũnengereria tũthiĩte ũguo tũrũge itha tũgĩcokereria na ageni aitũ arĩa matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ twende.
TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Ni mapesa? Ni madona ni. Safi tasema this is the biggest lottery in Kenya with a grand mega draw of 200 million. Tuko na hourly wins za 1 million every day, every hour. On top of that, shopping vouchers. Catch Lotto live every Wednesday, every Saturday at 10 p.m. Oh yes, ni kila Wednesday, kila Saturday saa 4. We, unangojea nini? Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njĩria. Maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjĩrire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩ ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyo ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkĩagĩra. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Asanteni sana. Thank you nyumũratwĩrorera kũrĩa guothe mũrĩ. Ngai aro mũrathima na mwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Rĩ nĩ ithaa rĩa kerĩ. Aikaria kũrĩa Kĩrĩnyaga karibuni sana sana sana. Aikaria kũrĩa Kagio karibuni sana sana. Aikaria kũrĩa gwĩtagwo Mũrang'a karibuni sana sana. Aikaria kũrĩa gwĩtagwo nĩ Nyĩrĩ. Nyĩrĩ Karatina. Mwea. Kũu Kĩrũgũya. Othe. Ate kukoke? Bere. Wote karibuni. Bere ni kule gwetagwo Embu. Emeru. Wote karibu. Kugu wote. Ate kukoke? Well represented. Twapatene mwena wa Naikuru. Nyandarua. Naroko. Koro. Warubaga. Rimwe gwatukire. Ndĩna marĩ gari gĩthũka ngĩraranja akinya riboti makinyire atĩ ndeire ngĩkenia warubaga aikari arubaga mũrĩega ndamũgeithia na ngĩthi cia wendo wa mwathani asante kwa warubaga ũrageithĩka nĩ arani nĩ arani ĩni na nĩ tũkwĩte andũ matũhũrĩre thimũ nĩgetha tuma na wendi mũno na bata muno na macambiki maria mena kuguo nja ne tondu nĩ ndĩrenda rĩmwe tugakorwo tukaigua kana twĩ hamwe thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na no wega aikorwo kũrĩa ũrĩ nĩ ũratwĩrorera wega na nĩ ũratũnyita wega
utumenyithie na namba ĩrĩa ũgũtũhũrĩra nayo hau thĩinĩ wa screen-inĩ yaku ndĩrenda mwerekera wakwa amĩmininde hau ũguo nĩgetha tũkaribicwo nĩ andũ erĩ atatũ ana matwĩre me mwena ũrĩkũ kamũiria tũingĩrĩtie ndungata ya Ngai ya ithaa rĩrĩ ya kuma kũrĩa Kagio 0740 021 245 kana namba ĩngĩ nĩ 0735 788 angĩkorwo kwĩ mũndũ ũratwĩrorera harĩa arĩ ndĩramenyithio ya lete hapa. Hello Kameme. Aikoro kwi mundu ucianiririe. Hello Kameme, punguza TV. Hello Kameme. Hello Kameme. Kwana atia? Kweli. We mwena uriku na witagwo atia? Hello. Ndiakuri we mwena uriku na witagwo atia? Ni munyiko mwena wa Kagio. Kagio? Ni ndai kuigua. Tuinire gifungo kimwe kia rwimbo. Hello. Hey. Na tafadhali wahurira thimu horahoria TV yaku. Tiga kwenda kwĩigua. We igua tutikuigua na wega na guku. Tukuigua makerere. Riu ucio kwendaga kwĩigua na njigue. Haya, no kĩigua rĩ Kagio. Kagio nĩ gwitũ. No muthi agenito ni Kagio. Haya, namba ni 0740 021 254. Ana Dete hapa. Hello Kameme. Hello. Hello. We mwega witagwo u? Witagwo Monica kuma Karate. Ate umeta ku? Karate ya Korino. Karate ya Korino. Ikoragwo haha Naivasha. Naivasha. Gĩtũgeithie na wĩna gĩbuko kĩa rwĩmbo na korasi. Makirire matũthikane tuke makirigane watĩtwarĩ mbeũ ĩriga tũnungĩga tũgĩku. Ngai na nĩguo kũinĩte wega. Haya, no akaigua rĩu Karate nĩ Naivasha nĩguo. Ĩyo nĩ kaunti ya Naikuru. Haya, ketũigue nake ũcio ũngĩ arĩ mwena ũrĩkũ? Ĩni haiko ĩno ĩngĩjikĩria na haha ũguo nĩgetha tũigue nĩ mwena ũrĩkũ. Hello Kameme. Hello Kameme. We mwega. Ĩndĩ mwega biũ Martin. Wĩtagwo ũ? Niĩ njĩtagwo mũrĩmi wa maguta kuma Embu Kanjaru Nyenjes. Kuma Embu Nyenjes. Ngai arokũrathima. Tuinire gĩbungo kĩa rwĩmbo na korasi. Ndiũĩ kũina mũno ĩ. Niĩ njũĩ gũthikĩrĩria ndiũĩ kũina. Nĩora mwerekera wakwa ndũnyongerere mũndũ ũcio. Hello Kameme ate? Ndakwĩra atĩrĩrĩ. Niĩ njũĩ gũthikĩrĩria ndiũĩ kũina. Ũyũ gũthikĩrĩria? Gũthikĩrĩria na kũdance. Kĩgeithia andũ erĩ. Ngũgeithia rĩ. Ngũgeithia Bishop wa Akorino wa Holy Spirit Kanja. Hello. Ni ate nĩngwenda gũgeithia andũ erĩ. Ngwenda gũgeithia rĩ. Akorino othe ya Kanja Holy Spirit. Asante. Na ũngĩ? Na Bishop hao. Etagwo atĩa Bishop hao? Etagwo Gideon Munyi. Na nĩ nyendete Akorino mũno. Asante. Thengi nĩ gũtwenda. Ni. Wewe mũkorino? Ndĩ mũkorino ngoro no kĩongo rĩ. Kiremba. Hau nĩ hega no igua. Rĩu ũcio thengi nĩ ndakũhũrĩra rũhĩ. Ũcio ti mũkorino. No nĩ endete Akorino. Asante my brother. Ni. Negereria haha my sister. Hello Kameme. Hello Kameme. Mwega. Muno ĩ. We mwena ũrĩkũ na wĩtagwo ũ? Hello Kameme. Horia TV. Muno ĩ. Njĩtagwo Macharia Matunda. Kuma kũ? Hello. Kuma kũ? Njĩtagwo Macharia Matunda kuma Limuru. Kuma haha Limuru Kiambu. Haha Limuru Kiambu. Macharia tũinire gĩbungo kĩa rwĩmbo na korasi tũigue twĩkeca ya Kameme. Nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ. Nĩndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũragoro ũguo. Na niĩ ndũre ĩcokagia ngatho ngoro ĩke nĩ waheire marũa ma bata makunyonereria njĩra ya igũrũ. Ingĩrigwo
ikuga nĩ wega tondũ nĩ waheire ithaga rĩa goro ikaraga imumenyereire watho rĩa mwaheirwo. Kinya nĩ ũrarũgarũga we. Ũraina kinya ũkarũgarũga. Geithia andũ erĩ nĩ ũrarũgarũga wega. Ngwenda kũgeithia rĩrĩ. Atiriko othe Atenieri Revival Church. Thank you. Na family yakwa yothe. Nĩguo. Mehano maramwĩrorera. Gĩikare hau weterere kiugo kĩa Ngai. Thank you so much. Asante. Ndio kande na ũngĩ ũmwe. Ni nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Hello Kameme. Hello. Hello. We mwega. Aria. Kwega. Wĩtagwo ũ? Wajiko kana mama Vini. Kuma kũ? Kuma Kagio. Kagio? Eni. Andũ a Kagio ndĩramũhũrĩra. Ngwĩciria nĩ ũndũ mwĩna andũ anyu gũkũ. Kamũrĩikie atĩa? Haya. Tũine gĩbugo kĩa rwĩmbo ĩ. Na chorus. Andũ a Kagio nĩ aingĩ. Tũinĩre. Atĩ owe ũgariũranaga na arĩa mararũananire acio macaragia muoyo wakwa ũkamaconora acio mathugundagĩra ũguo ũkamahurutania mũraika waku Jehova nake amathingatĩte. Asante sana. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, mũrũi bara wa kũgegania. Ikara hau nĩtũgũcokereria. Asante andũ a Kagio. Nĩngũcokereria thimũ nĩ nyingĩ nĩ njũi thimũ ya mũico. Haya. Kĩnengererie ĩyo ĩngĩ ya mũico. Hello Kameme. Hello Kameme. Hello. We mwega wĩtagwo ũ? Wĩtagwo Destiny. Atĩ wĩtagwo ũ? Destiny. Kuma kũ? Hello. Ndĩrakũria umĩte kũ? Hello. Hello. Hey, pole sana. Haya, nĩtũgũcokereria mwerekera wakwa na thimũ icio ũmũthĩ tũkũina ona tũingĩra na timu ya kũrĩa Kagio no tũrĩa ya thimũ na ũmũthĩ nyambe nyamũkĩre ndungata ya Ngai ya kuma kũrĩa Kagio. Nĩ wakĩigua andũ a Kagio nĩ aingĩ mũno. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Inya hau. Nĩndamaigua. No amaigua. Yes. Ndũkĩmageithie no kĩmere we wĩtagwo na watũrehera kĩ na tũkũmicĩte mũno mũndũ wa Ngai. Thank you. Asante, karibu sana. Nĩ kĩrathimo mũno. Martin. Yes. Marĩtwa makwa nĩ Bishop Richard Maina wa Gĩtahi. Na hunjagia kũrĩa Kagio. Yes. Kagio town. Kũrĩa Kĩrĩnyaga. Na kanitha wĩtagwo Christ Church Assembly. Yes. Oĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga. Nĩ wĩrĩga haha mwaka mũthiru. Yes. Na maũndũ marĩa watigire waria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ũhoro wa altar. Yes. Nĩ ndirikanaga mũno na ũhoro wa magongona nĩguo na ũgĩtarĩria wega mũno. Thank you. Na nĩ ngoretwo ngĩamũkĩra message nyingĩ mũno message nyingĩ. Yes. Makanjĩra ndungata ya Ngai ĩyo rĩ ĩtũraga kũ? No ngamenya nĩ mĩhang'o mĩingĩ. Nĩ mĩhang'o. Rĩu ũmũthĩ ndikĩũĩ woka naki. Ũmũthĩ nĩ ndoka. Na ũguo ndoka ũmũthĩ ndinoka na evil altars. Ona ndinoka na holy altars ũmũthĩ. No ũmũthĩ nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo season. Season. Season nĩ ihinda. Ihinda. Na ihinda rĩrĩa ndĩrenda kwaria nĩ ihinda rĩrĩ. Na ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa kanitha wagĩrĩire gũkorwo wetereire visitation ya revival. Koguo ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa revival. Karibu sana. Yes. Ihinda nĩ rĩaku. Thank you so much. Amen. Koguo nĩ ndakena mũno. Amen. Martin na timu yaku yothe nĩ ndamũgeithia. Asante. Mahinda maya. Twagithĩka. Na Martin tanambĩrĩria rĩ. Ũmũthĩ nĩ nyuma na my spiritual father. Egwĩtwo ũ? Etagwo Wacira wa Karani. Wacira wa Karani. Nĩ mũhunjia wa kũrĩa Nyĩrĩ wa KIG. Mũgeithie mũthuri ũcio. Na nĩ ndamwĩra nĩ ngũka kwa Martin. Wow.
Nĩngũka Kameme. Na njĩra ndikae kwaga gũkũgeithia. Nĩndageithĩka mũno. Yes. Wacira wa Karani. Na nĩwe baba wa mũthuri ũyũ. Yes. Ngai arokũrathima. Thank you. Nĩgũtũrera mũthuri mwega ũũ. Ngai arogoca. Hurũka hau ũthikĩrĩrie kĩrĩa waciarire. Yes. Asante sana. Thank you. Thank you so much. Amen. Umuthi na mahinda marĩa ngoretwo ngĩhoya Mwathani. Ona mahinda marĩa twarikanire nĩ ngũka gũkũ. Yes. Na mahinda marĩa ihinda rĩa kinyire rĩa atĩ no njũke gũkũ. Nĩ ndaiguire kiugo kĩrĩ ngoro-inĩ yakwa. Na nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa ihinda. Ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ ihinda rĩa revival. Na nĩ ihinda rĩrĩa kanitha wagĩrĩire gũikara wetereire na wetereire revival. Yes. Revival nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Na ũmũthĩ nĩ ngwenda gũthoma kiugo kĩa Ngai. Na kiugo kĩrĩa ngwenda gũthoma kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 3 mũhari wa 7 nginya mũhari wa 10. Thama 3 mũhari wa 7 nginya mũhari wa 10. Na kiugo kĩu kĩroiga atĩrĩrĩ, Mwathani agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ, nĩndĩkĩtie kuona mĩnyamaro ya andũ akwa arĩa me Misiri, na ngaigua kĩrĩro kĩao atĩ mahonokio kuma kũrĩ anyabara arĩa mamahinyagĩrĩria. Nĩnjũĩ mathĩna marĩa marĩ namo, na kwoguo nĩnjikũrũkĩte ndĩmahonokie kuma kũrĩ andũ a Misiri. Ngũmaruta bũrũri wa Misiri ndĩmatware bũrũri mwarie mwega mũnoru kũrĩa rĩu gũtũirwo nĩ Akanani, Ahiti, Amori, Aperizi, Ahivi na Ajebusi. Ti-itherũ kĩrĩro kĩa andũ a Isiraeli nĩkĩnginyĩire, na nĩnyonete ũrĩa andũ a Misiri mamahinyagĩrĩria. Rĩu nĩngũgũtũma kũrĩ mũthamaki wa Misiri nĩgetha ũgatongorie andũ akwa moime bũrũri ũcio. Amen. Kiugo kĩu kĩaririo Musa nĩ Ngai. Akĩmwarĩria akĩmwĩra rĩrĩa mumĩrire kĩhinga-inĩ. Karũgano kau ũngĩkarora nĩ ũgũkona. Akĩmwarĩria akĩmwĩra arĩkia kũmumĩrĩra, nĩ njiguĩte kĩrĩro gĩa ciana cia Isiraeli. Nĩ njiguĩte kĩrĩro gĩa ciana ciakwa. Ũngĩtarania ndũmĩrĩri ĩrĩa ndahunjirie harĩ mahinda marĩa ndarĩ gũkũ rĩ, ndoigaga deliverance. Deliverance kana ũkũũri nĩ kũruta andũ ũkombo-inĩ ũrĩa moĩ na ũrĩa matoĩ. Kũrĩ na andũ aingĩ mũno marĩ ũkombo-inĩ moĩ atĩ niĩ ndĩ ũkombo-inĩ. Nĩ moĩ niĩ ndĩ njera ya mũhĩrĩga mũna. Nĩ moĩ niĩ ndĩ njera ya kĩoho kĩa mĩrimũ, kĩoho kĩa njohi, kĩoho gĩa kĩhiko gĩthũku gĩtarĩ kĩega, kĩoho kĩa ũmaraya, kĩoho kĩa ũragũri na kĩoho kĩa maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ makoragwo moĩ marĩ kĩoho-inĩ kĩa mũhĩrĩga ta ũcio. No nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ matũrũmagĩrĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre, na maũndũ macio tũtimoĩ. Tũtiũĩ nĩ ũkombo, tũtiũĩ nĩ thĩna, tũtiũĩ nĩ ng'aragu. Oro nginyagia andũ makarĩa ciana ciao nĩ tondũ wa ũrĩa ng'aragu ĩmaritũhĩire. No matirĩ mamenya atĩ marĩ ũkombo-inĩ. No atĩrĩrĩ, ũkombo ũcio Ngai nĩaũmenyaga. Na kũhonokio na ũhoro wa ũkũũri nĩ kũruta mũndũ thĩinĩ wa ũkombo ũrĩa oĩ na ũkombo ũrĩa atoĩ. Mathĩna marĩa arĩ namo, mathĩna marĩa oĩ na mathĩna marĩa arĩ namo. Atĩrĩrĩ Martin, harĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa ũkombo rĩ, ũkombo rĩu ona tũngĩgeria kũruta andũ ũkombo-inĩ, ũkombo ũcio ndũngĩthira. Ũrathikĩrĩria kĩrĩro kĩrĩ mwena ũrĩa, ũgathikĩrĩria kĩrĩro kĩrĩ kĩanda-inĩ, ũgathikĩrĩria kĩrĩro kĩrĩ rũgongo, ũgathikĩrĩria kĩrĩro kĩrĩ bamĩrĩ-inĩ, ũgathikĩrĩria kĩrĩro kĩa mĩhĩrĩga yothe. Watoto wanaria, aciari nĩ mararĩra, na rĩu no wone situation kĩa mũhĩrĩga ũrĩkũ, mahinda marĩa ciana irĩ na kĩrĩro na ithe nĩ ararĩra, tondũ thoguo angĩrĩra mũrabatara kũmenya nĩ mwathira. Thĩinĩ wa bũrũri kũrĩ na kĩrĩro, kũrĩ na gĩtangĩko, kũrĩ na thĩna. Andũ marakua ikuũ itarĩ honorable. Tondũ nĩ kũrĩ gĩkuũ gĩa gĩtĩo. Kũrĩ gĩkuũ gĩa gĩtĩo, no nĩ kũrĩ gĩkuũ kĩngĩ kĩhana gĩkuũ gĩtamenyekaga. Oro ũguo ndũnamenya kũrĩa kĩaima. Ndũĩ. Na rĩu ikuũ icio na maũndũ macio mothe rĩ, nĩ tondũ wa andũ gũkuĩra ũkombo-inĩ. Andũ magakua mataremenya. Maũndũ macio mothe rĩ, Ngai nĩ eharĩirie kũrehe answer yamo. Hallelujah.
tondu mahinda maria Ngai athire kuruta ciana cia Isiraeli bururi wa Misiri ndari mundu atigire amakuire na ciana ciao akimakua na athuri ao akimakua na atumia ao akimaua na iretu ao othe akimakua nigetha mathie makamutungatire akimaruta thiini wa bururi wa Misiri. The same Ngai nia haririirie ihinda riri na Ngai nia haririirie na korwo kanitha wamenya riri nirio ihinda ria visitation ihinda ria gucererwo ni Ngai ihinda ria gucererwo ni Ngai na ni kwagiriire gukorwo thiini wa kanitha gukorwo na department ya kumenya mahinda nigetha maka proclaim magatangatha makauga ihinda riri twagiriire gukorwo kanitha wothe urorete mwena uyu tondu Ngai ni umwe na Ngai etagia kindu kimwe ihinda rimwe kwoguo ihinda riri ndingenda kumenyithia kanitha na to kanitha ona aria matari a kanitha ona aria angi othe riri ni ihinda ria gucererwo ni Ngai witu riri ni ihinda ria gucererwo ni Ngai witu. Revival ni kuga atia Martin? Revival ni kuga atia? Number 1 revival ni gucokia muoyo gucokia muoyo kiria gikuite gicokererio kiarahurwo kirugamio kihandwo ni gucokia muoyo. Revival riria Ngai arauga ni aroka kurehe na ni aroka gukinyaniria. Revival ni kuheana icokia ria ciuria nyingi iria ciagite answer tondu achirika thiini wa nyumba ya Ngai mena ciuria itari na answer mena kiriro gitari na mundu ngimakiria ona wathikiriria ona ndumo kanitha-ini ona maikara thi kanitha-ini ona mutungatiri atungata there are things that are not getting answered kuri na makiriro gitaracoka kwoguo ni gucokia kuma haria andu magoire tondu ungithikiriria kanitha ritwa ria kanitha ria mbere tondu wagiririe guthima kanitha ndwagiririe guthima kanitha na kanitha omwe riu wagiririe guthima kanitha na kanitha wa kirikaniro kanitha wa kirikaniro tondu kiugo kia Ngai kiruga atiriri kanitha-ini wa kirikaniro ri Petro moimagaraga makahonia andu na kiruru kanitha wa kirikaniro ri ciama ciaringagwo makanitha-ini na nja ya kanitha kuria guothe arutwo mathiagira kulikuwa na matendo ilikuwa inatendwa kanitha gutiari nganja na kanitha ndungiahurikire na kanitha rungiaruirwo naguo kwoguo ni gucokia hinya thiini wa kanitha ni gucokereria kanitha gucokia hinya uria worire na uria wari na wathamakaga thiini wa nyumba ya Ngai. Iyo niyo revival. Atiriri revival ni gucokia hinya wa ucamba kwa sababu kanisa limeogopa tondu ni kuri ritwa ria kanitha ni ithuku maundu ma kanitha matirathio ra magiriire no kanitha ni wagiririe gukorwo ri no camba na gutire mugambo ungi wagiririe kwaria rira kanitha oraria kanitha wambiriria kwaria hakuna sauti ingine itaweza kuongea hakuna tondu hinya wa Ngai ni munene kwoguo ndirenda kuga atiriri is to revive a forgotten project project yariganire ihana tayariganire oro nginyagia thamaki wa ndumo karugama ugathamakaga no karagia ukageria gukiria kanitha no ni atiriri Ngai witu ni hariirie Ngai witu ni agutucerera Ngai witu otore Joseph werire ciana cia Isiraeli Ngai ni agutucerera na ni agucokia riri wa kanitha Ngai ni hariirie gucokia riri wa kanitha na gucokereria kanitha na ku revive a forgotten project. Ngai ni hariirie ku revive kanitha na kuhinga mibango yothe iria miuru ya gukirira kanitha atiriri kanitha ni urenda gucokio into the memory a recalling memory ate kiugo kia Ngai kiuga atiriri no arikuo one riri uria warikuo wa mbere no arikuo mundu ngihota kuona riri wa mbere riri wa kanitha riu no tuone kanitha ugicoka level yaguo ugicoka handu haguo hindi ria yothe revival ya narugama hindi ria revival ya nehanda kanitha ukoragwo wina hinya no gakorwo uri no hoti ni kweruhia meciria makanitha nigetha kanitha ugie na na Ngai wao mwathani ni haririe guka na gutweruhia na guturugamia na gutuhanda na gututua na gutucokeria level ya riri witu atiriri kanitha ri mwathani aroka nige to recover
from the state of neglect. Eto do kanitha wa hana tawariganire. Kanitha ukihana ta mwathani wa wathire. No ni aterere mwathani ni aririkanite kanitha. Koguo ihinda riri kanitha ni wagirie kwambiria kuhaririria nyumba cia magetha. Kanitha ni wagirie kwambiria kwihariria metereire muhikania. Okay. Kanitha weterere muhikania. Todo ihinda ria muhikania ni kinyu revival ni guka go comfort muhiki. Riri ni ihinda ria guka na go comfort muhiki na kumereria muhiki. Koguo muhiki ni ageria kugia na hinya. Muhiki ni ageria kurugama. Eterere muthuri wake. Todo muthuri wake ni aroka. Na aroka kumweruhiria irikaniro. Ajirire ndimweterere ni agoka. Kumbe ihinda rake ni ikinyu ria guka. Atiriri ni guka kweruhia kirigiriro. Guka kweruhia kirigiriro. Ateirie kanitha ria ciothe mwathani erire kanitha ni ciama na ni ciaho na ni gukinyanira. Otoria Ngai aririe Musa akimwira ihinda ni kinyu nigetha uthio karute ciana ciakwa bururi wa Misiri, bururi wa gitangiko, bururi wa thina. Ihinda riu ni kinyu. Koguo eterera. Kanitha ni wagiriria gweterera. Kanitha ni wagiriria gweterera. Kuheo revival ni kuriukia to resurrect. Kuriukia uria wiguaga mwathani athire agitara Lazaro akuite. This is the time. Lazaro okira. Lazaro okira. Riri ni ihinda ria Lazaro goikare haririe. And the time is coming. And the time is now. Ihinda ni ikinyu ria kuriukia Lazaro. Ihinda ni ikinyu is to bring back to service. Revival is to bring back to service. Mawiko maria mekekaga tenere. Mawiko maria mekekaga kanitha wa tene na kanitha wa kiambiriria ri. Kanitha wa tumwo. Kanitha wa roho mutheru. Mawiko macio mekekaga hindi yo ri is coming back to service. Ni maroka kwambiriria nigetha kanitha wonanio. Mwathani arogoco. Ni nguririka mahinda maria gwiciragia kiugo giki ri. Rundo gwiciragia uhoro wa muthamaki uria wari muthuri wa Vachiti. Amwitire nigetha muonanie. Uka. Tondu ni ndaga kumuonania kuri andu. No Vachiti ndagikegire. Akiaga kuhuthira uge wake. Na akiaga kumenya. No ni aterere. Umuthi kanitha wa mwathani ndiye hariirie kuonania na ti Kenya na ti Nairobi ni thi yothe. Ti Kenya, ti Kirinyaga, ti Embu, ti Murang'a, ti kuria Kameme kaiguagwo ona kuria gataiguagwo. Ihinda ria mwathani ria gucera thi ihinda riu ni ikinyu. Na ti ihinda ria gucoka gwa kanitha ni ihinda ria revival. Ihinda ria kweruhia kanitha, ihinda ria kurugamia kanitha. Ni ihinda ria kuria point kanitha ringi, kwarahura kanitha, kwambararia, kurugamia nigetha mathamake hamwe na mwathani. Ihinda riu ni ikinyu na ihinda riu ni rio riri. Ihinda riri ni ihinda ria ku-equip kanitha. Ku-equip kanitha. Ku-equip kanitha ni kuga atia? It is to release the giftings of God. Kurekereria giftings, kurekereria iheo cia roho mutheru ciambiririe kuruta wira itangihingiririka na itangihingirwo. Na gutire kindu kirigiriria na gutire mundu ongirigiriria. To reappoint the church and to equip the church. Kuhe kanitha iheo cia roho mutheru. Mahinda maria wakorwo ri waigua uhoro wa ituge ithano cia roho mutheru wa Ngai ri cia kanitha ri, this is the time. Atumwo anabii riu ni hindi ukumaigua na ni ukwenda ukumona in the limelight. Tondu ihinda riri ni ikinyu na mwathani ni amurite ihinda riri. Kuheana revival na kurekereria revival, it is to restore. Gucokereria maundu ni maingi maria matumite turenda kwirite rita ria mbere ati andu riu ni marageria gwetha kundu kungi kuri na ithima ingi tondu thiini wa kanitha ni hana ta iraniara. Riu ni ihinda ria kweruhia ithima. Riri ni ihinda ria kuruta githima. Ithima ciambiririe kuruta mai, andu mone gwa kunyua. Na wari othe matiganirie kigongona na ari othe matiganirie kanitha, ihinda rio ni ikinyu ria gucoka tondu kwi mai kanitha-ini.
tondu kwi mai kanitha-ini kuri no rurumukio kuri na restoration kuri na gucokererio ihinda riri ndumiriri roiga atiriri ni ihinda ria kanitha gucokererio. Undu uria ungi ni ati kuheana revival ni uhoro wa kuongerera kanitha. Kwa restoration yokare watu watakuja kutoka pande zote wakikuja na wakiingia kanisani wakisema hapa ndio mahali petu. Kwa ihinda ria gucokereria na ihinda ria kuongerera kanitha. Revival ni uhoro wa kurekereria uhonio iguru ria kanitha, iguru ria andu, iguru ria families, kiriro kiria andu makoretwo nakio kuria guothe kiri agikoni kia family mwathani ni hariria guka kuhonia kanitha. Aroiga ni aroka etererwo. Koguo andu ni matige kuhikika, andu ni matige kuigua ta mahinda mahitokire. Mwathani na ihinda ria mwathani rio riri na ni ihinda riega muno. So it is the time to heal people, kuhonia andu, kuhonia family, kuhonia kanitha, gucokereria. Koguo ndungata cia Ngai kuria guothe iri ndigenda kumahe ndumiriri na ndimere u ihinda ria gucokererio gwa kanitha ni kinyu. Muhikania ni aroka kurora muhiki wake. Muhikania ni aroka kurora kanitha na gutire kindu kirigiriria na gutire kindu kirirugamia ona kimwe. Revival is to give the state back. Gucokia kiria kanitha wari nakio na riu gitituraga. Mwathani ni hariirie gucokereria, arekererie hinya wake, arekererie hinya wa Ngai wa guthamaka. Praise the name of the Lord. No akigwa ihinda ni ikinyu ria mwathani gucokereria. Uhoro wa revival, it is giving back the value, regaining value. No remwe indo ni iteaga value. Value. Gari gate value. Indo igate value. Gari gate value. Mucio gate value. Ndaguthaitha. Maundu magate value. Value. Ugakorwo ni valueless. Yes. Riu kanitha ni uracokererio value. My goodness. Value yaguo. Thogora waguo. Thogora wa kanitha ni uracokererio. Thogora wa kanitha through revival ni uracokererio. Na kuo kuria guothe andu matoire mahinyiriirio mwathani ni onete aria matuhinyagiriria task masters aria matutemithagia nyeki aria maturutiragira wira wa maturubari. Andu acio maturaga matuhinyagiriria, andu acio maturaga maruaga na kanitha, andu acio maturaga maruaga kanitha ni urehererio operation. Ihinda ria operation ria kanitha neithiru miaka 40 ni yathira. Miaka 40 ya captivity ni yathira na kanitha ni wagirire kumenya uguo. I tell you, revival is removing the plateau. Plateau ni handu hagukwama, mukarugama, mutirabata, mutiragwa, mutirakua, mutiratura, mutiramenya ni kumuri, muturaga handu hamwe, murugamite handu hamwe. Ihinda ria revival ni uhoro wa kweheria plateau nigetha twambiriria guthie. Ihinda ria kweherio guthiururuka kirima miaka mingi. Ihinda riu ni ithiru na ihinda riu ritiriho. Ihinda ni ikinyu. Kanitha ni wagiriire kiuge kiroiga atiriri mutumia uria utaciaraga ambiririe gukunguya tondu ciana ciake ni nyingi ni abehema na gutie mihindo yake ya hema nigetha hema yarame tondu ciana ciake ni nyingi. Koguo ihinda riri kanitha ni wagiriire kumenya mwathani aroka gutwehereria plateau. Mwathani aroka gutwehereria mahali pa kukwama, mahali pa kukwama ambayo tumeishi tunatereza kila wakati. Kanisa haliongezeki, kanisa halimaliziki, tunakaa hivyo. Pasa tulaga handu hamwe na tulaga miaka yothe okinyamwe makagerio makahaya gutonya uthamaki-ini wa nduma ni tondu ni mwana ta guku gutari na hinya aterere ona ria mathiete ni macoke tondu mwene mucie ni aroka, tondu mwathani ni aroka, tondu muhikania ni aroka. Kanitha ni uroka kwehererio kindu gigwitwo a place of stagnation, haria mundu akwamaga agatura akwamite. Ugenda kumwetha mwethage ohana thiine wa nyumba na mwethage oro hau thiine wa nyumba ya iteigiri na kungi gutari na giti. Mwethe nyumba yo atu wamutigire miaka 10 agikarira mutungi uri mai mwethe itura rina Ngai taguthaitha atiriri to ni anyitirwo mateka
Aterere mahali pa stagnation, mahali pa kukwama, hadu haule ihinda rito ni ikinyu. Omuthe ndirarekereria unabii ni ikinyu ihinda rito. Aterere revival ni uhoro wa kwehererio kurutwo gikuo-ini. Unajua wakati huo mwingine nilikwambia Martin ati ni kuri na andu makoragwo magithie na bara no makuire miaka 6 mihituku ni makuire andu acio no ni mathiaga na bara na ni utamanagia nao, lakini wale watu ni wafu ni makuire na mundu ucio ukenda kumenya ni akuire mundu ucio aturaga ndahikanagia, aturagwo anyuaga njohi, aturaga muturire utari uhana wa githemba. Ona wamukora no wamukorire uguo miaka 10 no ngidahikaga tukite ndari ahika aturaga ro uguo ndongererekaga ndatingiaraga nginya irio ariaga oro iria athukuma muthenya ucio. Ni mundu utari na maciaro, mundu ucio ndari kirigiriro, ndari kirigiriro gya kugura karamu, ndangihota kugura karamu tondu muturire wake aturaga muturire wa muthi rucio ageterera akue. Ni kuri mundu mwanjirite atere mwana kyo muhinde mwe na ndiwe kuri aturaga mwana kyo cio ngiria ndathire kucera kwao ri ndacera ajeri atere aderio ni nyina aterere toria mwana kyo uyu mwana kyo witu mwana kyo ndari t-shirt ngitige wikirite ekagira emwe ndari mubuto ngitiga ucio ndacenjagia na ndari kirato kingitiga kiu na iria cia open ngiro ndimurie niki mwana kyo was very open agiko akijira aterere mutungatiri ndiragura t-shirt igire ngatigira udakua aikaraga na emwe aikaraga na kirato kimwe nigetha akua atigio kiu tondu wagura igiriri nigatigwo na mundu na ndarenda no ngorire emwe gigatigirwo mundu aikaraga na emwe muturire wa muhiriga tocio ni muhiriga uriku ucio ni muturire muru ucio ni urari yohoro wa andu acio ni andu aria makuite no ni maturaga magithiaga na maguru ni maturaga ni umonaga makiumagara na magicokaga. Revival ni haririirio nigetha yuke ni undu wa andu tacio arokira. Revival ni kuheana solution ya maundu magire mundu ngicokia ya maundu magire mundu ngiheana ciuria icio ituraga kuo na ituraga ciuragio but now mwathani ni haririe kuheana solution na heane icokia na heane kiria kirabatarania. Uhoro wa revival ni kuheana ni kwambatia ringi tondu kuri na andu mari kundu iguru muno hindi imwe mari na ritwa kuri hindi ari na ritwa igaga na gutire mundu ngiahitukire itura riu atamumenyete tondu mundu cio ari na ba na ari na duka na thoko-ini ni gwake na maundu haria hothe wathie no nginya gweterwo ritwa riake. Biashara yake ari nene na ari iguru, lakini kulikuja kitu ambayo ilimwangucha na ikamteremsha na ikimubaragania ikimweheria in the glory glory yothe akihererio. Umuthi mundu ucio kicamani nake thiine wa tauni wiru niwe wari mwene corner ya tauni, wiru niwe wari mwene nyumba ria ndaihu muno ya tauni, wiru niwe wari mwene nyumba ria nguhi muno ya tauni. You can't believe it. No riu mwathani agikorwo mundu ucio ni ikarijetereire mwathani ri agikaretereire mwathani ihinda riake ni ikinyu. Revival is coming. Revival is coming. Neroka kuheana icokia ria maundu macio mothe. Atirere mundu gwitwo Martin niki gitumaga Ngai arekereria revival. Ngai arekagiriria revival number 1 for appointed time. For appointed time, appointed purpose, and appointed people. Ngai arekagiriria revival orotete ihinda rina akarugamia ihinda rina akauga ihinda riu ni ihinda ria visitation. Akauga ihinda riu ati miaka 70 ya thirare ni mukauma Babylon na ni mugathie muthie muture muri andu free na muri andu ohore. Season iyo ya miaka 70 mwathani amirugamagia. Season iyo ni arugamirio kihinda gia tene na riu season ino iho na kila mtu atagojea na ataipata yule ambaye atagojea. Aterere uhoro wa revival mwathani amerekagiriria ari na gitumi giake. Gitumi mwathani akirekereria revival na mahinda maya kurekereria revival ena gitumi giake gia gwika uguo. Gitumi gia kuhonia
gĩa gũcera tondũ ciana cia Isiraeli nĩ aiguĩte kĩrĩro kĩao, nĩ aiguĩte ũrĩa mararĩra, maroraga makĩrĩra gũgakĩa, magatinda makĩrĩra gũgakĩa. Kenya ũngĩthikĩrĩria kwĩna kĩrĩro kĩnene mũno, ona arĩa marĩ mũrĩmo no mararĩra, ona arĩa marĩ gũkũ no mararĩra, aciari nĩ mararĩra, athuri nĩ mararĩra, kanitha-inĩ nĩ mararĩra. Ihinda nĩ ikinyu, gĩtũmi kĩa Ngai gĩa gũka kweheria thĩna ũcio ũrathĩnia na ũrarĩ andũ. Na rĩu rĩ, it is an appointed time. Ihinda rĩrĩ to appointed people. Andũ Ngai nĩ orotete. Na wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, revival kĩambĩrĩria kĩayo nĩ bũrũri wa Kenya. Revival ĩrambĩrĩria Kenya. Nĩ kwambĩrĩria Kenya. Na nĩ gũtamba Africa, nĩ coke tambe thĩ yothe, na nĩ gũkinyĩra arĩa hũthũ, arĩa marĩ hinya na arĩa matarĩ. Koguo it is a given season. Na Mwathani nĩ amĩtangathĩte nĩ season. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgirĩrĩria, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgirĩrĩria, ona shaitani ndangĩrigĩrĩria, tondũ Mwathani nĩ apapacĩte. Firaũ nĩ arũgama arigĩrĩrie ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa Misiri, no moimire, na ihinda rĩao rĩakinya rĩa kuma nĩ moimire. Mĩaka 70 yathira, Isiraeli nĩ moimire Babylon, tondũ mĩaka nĩ yakinya. Koguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũrĩ, revival nĩ iroka, na season ĩyo nĩ nyanĩrĩre, na season ĩyo nĩ nyamũre, na ihinda nĩ ikinyu. Praise the name of the Lord. Amen. Atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa Mwathani kũheana revival nĩgetha acokie ciũria itũrĩte thĩinĩ wa ngoro cia andũ, itũrĩte mĩtũrĩre-inĩ ya andũ, ciũria ciĩ family-inĩ, ciũria ciĩ thĩinĩ wa bũrũri, ciũria ciĩ thĩinĩ wa county, ciũria irĩ kũndũ guothe kũrĩa guothe tũrathiĩra. Ũhoro wa ciana citũ, ũhoro wa aciari aitũ, ũhoro wa kanitha, ũhoro wa tungatĩri, maũndũ macio mothe rĩ, Mwathani nĩ eharĩirie gũka kũmacokia. And he is giving an answer. Mwathani nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩa ciana cia Isiraeli, nĩ aiguĩte kĩrĩro kĩa bũrũri wa Kenya, nĩ aiguĩte kĩrĩro. Na nginya tũngĩrĩra mũthamaki ndarĩ na ũndũ wa gũtwĩka, ndarĩ na ũndũ wa gũtwĩka, tondũ maũndũ marĩa Ngai angĩka gũtirĩ mũthamaki ũngĩka, gũtirĩ mũndũrũme ũngĩka, gũtirĩ mũthuri ũngĩka, gũtirĩ gĩtonga kĩngĩhota gwĩka ũguo. Ngai nĩ aiguĩte kĩrĩro gĩa ciana cia Isiraeli, na nĩ aikũrũkĩte nigetha oke amateithie. Na ndũmĩrĩri ĩrĩ kuo mothe, hata ukisikiliza mahali popote, wachungaji ambao wanasikiliza na arĩa mathikagĩria kuma kũrĩ Mwathani mararia ũhoro wa revival. Nĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩthiĩ na ĩgĩthiũrũrũka. Revival ĩheanagwo nĩgetha ĩrehe solution ya maũndũ maingĩ marĩa marabatarania na marabatara gwĩkwo. Revival, mahinda marĩa revival yoka, it is to call for return back to God. Tondũ mahinda marĩa kwagĩa na mathĩna macio mothe, and this one is very key, rĩrĩa kwagĩa na mathĩna macio mothe rĩ, andũ nĩ mathiaga kwĩyethera ũmatho, magathiĩ gwetha indo na magathiĩ gwetha ithima iria marĩnyuaga. Ũgathikĩrĩria ũkaigua waganu, ũgĩte bei, na ũkagĩa goro, na ũkagĩa hinya. Sodomu here. Unio ndĩronire handũ Facebook-inĩ, hau ndiũĩ kana nĩ ũronire. Na moyo waku nĩ kwĩraga mũno. Ona kũngĩkoretwo TikTok nĩ ũkũiguĩte. Atĩrĩrĩ, nĩ ndĩraiguire mũtungatĩri ohithanĩtie kĩgui na mũtumia, kĩgui kĩa njamba. Hau nĩ njũ ndĩraiguĩte. Mũgino. Thiĩ wone. Dogu ũguo. Akamanyitithania matuĩke mũthuri na mũtumia. Koguo waganu nĩ ũthiĩte igũrũ gũkĩra Sodom, tondũ Sodom maũndũ ta macio matiakinyĩte. Koguo revival, gĩtũmi kĩa revival is to call back to God. Gwĩta andũ nĩgetha macoke kwĩ Ngai, ona mathiĩte waganu-inĩ wa mĩhĩrĩga yothe, tondũ rĩu ũmũthĩ gũtirĩ waganu ũtarekwo thĩinĩ wa thĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtaragwetwo thĩinĩ wa thĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtaronanio thĩinĩ wa thĩ. Thĩinĩ wa thĩ rĩu ĩthiĩte ĩgakinya kũrĩa rĩu gũkinyĩte rĩu hakuhĩ hutie Ngai. No nginya Ngai akorwo nĩ araigua mũrukĩ wa mehia marĩa rĩu magwĩte thĩinĩ, na ti thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ, ona mabũrũri marĩa mangĩ. Na nginya ona witũ ũrĩ ona namba, waganu ũrĩa ũrĩ kuo ũrĩ na namba. Ndakwĩrire ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa area ciothe ũrathikĩrĩria gũtirĩ kũndũ ngoma ataratonya.
koma thine wa makanitha ni ndagwetire muthenya ucio ngi ngiuga ni kuri na atungatiri marahunjia na anointing uhako umete kwa iria-ini kwa ngoma marahunjia naguo nigetha mahote guturia riri uria we mehereire wathikiririo tetine kuna kuoni kuo kuria kuru muno urathikiriria andu aingi kongero andu aria magite naite kuhitukira uthamaki wa nduma acio ni aingi gukira aria magite makihoya Ngai koguo thini wa iria ciothe wathikiriria madagitari kuria madagitari marathondekana mathibitari mao wathikiriria kwaja ni mathibitari private mathibitari macio maingi ti mothe ni kuri andu ehoki Ngai na menda Ngai muno no atiriri wengine urathikiriria marathie magathie gwetha mahinya nigetha andu marware moke nigetha andu rethondekaga andu wendarari kana arware wathikiriria ndamenyaga wathikiriria macukuru-ini uguo no gukuri na mathina macukuru maria waigwa ni makinya gukorwo mari private tigana mathirikari muno wathikiriria muno waigwa mamwe ni private amwe ni endi Ngai no aciake uraigwa ciana ri ciyuraga kou na ciukaga kou ni undu wa thamaki wa nduma uri uthiete kumatho saidia baba uri uthiete kumatho maundu macio no aterere Ngai ni aroka kuheana anansa no kagwita andu na kwitira andu nigetha macoke kuriwe tondu arathie thine revival irarekererio Nineve kuria Ngai atumire ndungata yake Nineve waganu uria wari kuo wari wa hali ya juu wari wa iguru muno ugitonya thine wa waganu ucio no nginya ukorwo ri mundu wa iguru muno koguo Ngai ni arenda gwita andu nigetha mamucokerere nigetha mamumenye nigetha mamuririkane tondu amwe mari ndungata cia Ngai no riu umuthi maturaga thine wa makanitha manene mayuritwo ni shaitani mathiuruka na shaitani kanitha-ini mathiuruka na shaitani kanitha-ini maundu macio mothe nimo mwathani arenda guka gutharia nigetha arugamie uhoro wa revival iraheanwo nigetha mwathani acokie mwaki wa kigongona tondu kiugo kia Ngai kiroiga atiriri mwaki wa kigongona ndukanahorio no atiriri mwaki wa kigongona ri no utukanie tondu ni uyu kiugo kia Ngai kirauga kiugo kia Ngai kirauga atiriri ndukohanie ndegwa na ndigiri igithie kurima ndugekire mbegu igiri acha ndugekire mbegu igiri ndungikira thini wa kigongona mbegu ya shaitani ya iria-ini ndungikira mbegu ya daimono no coke wikire mbegu ya Ngai no nginya Ngai yehere itingitwarana nigetha ugitigirwo na ngoma nigetha wikarage kuo itingitwarana na itingikara irima rimwe mbembe igiri ya mbembe na mboco itingikara irima rimwe waganu na uthingu itingikara thini wa mundu umwe koguo no nginyagia mwaki wa kigongona ucokio nigetha mwaki ucine mehia nigetha mwaki weherie waganu nigetha mwaki urugamie ndungata na irugame ndungataki praise the name of the Lord koguo ni uhoro wa gucokia mwaki wa kigongona atiriri uhoro wa revival iroka nigetha to call for repentance tondu wona revival yoka andu maiguithagio makoria Petero makamuria muthuri uyu tungika atia nigetha andu mambiririe kuria muthuri uyu tungika atia nigetha meruirire imehia manyu na nimukurekerwo na gutire kindu kingi tariu wona muthi ona andu wa Meta Crusade matimeiguaga matikioka hapana matimeiguaga matina time yo acha matire na time yo mena mihango na ni marathiururukana ni marathie no aterere no nemetwa kirafu kina ni ukumaigua na metiro Crusade marega na riu uhoro wa kumakania muno mundu gwitwo Martin twire nona metwo Crusade matiroka nginya kanitha matiroka Crusade na kemetwo kirafu umakoraga kuo muhonoku no tari muhonoku maihurite kou mari kou kwina spirit iko gutire na spirit ya kumaguciriria na kumaikia kuo Jehova nigetha maiguo mbere saidia magathie makaiguo mbere magathie na mbere saidia andu ni maregire kumenya kwao niku gutire mundu woi kwao niku tuharaganite ta mai matheru ukoraga andu mari kirabu no kutiko kwao eto ruwe ukikora muthuri ura kirabu na kiremba kiu giake ni makuti kwao ithe ndoro nginya ona mwendia wa kirabu ni akwihuga ni aramurora amuria atiri iguku ni kwa ukire mundu uyu okire gwikake agemwa ni gwikwenderia na ndirona kari guku ni kuhingicania kana niki na nginya ona ngenda kunyua no nginya anyuire rumu ya basement kuria gutari andu Jesus
agenda kunywa nito ni ahitirie njira kuti kuo kumwagireire tondu kirabu kwagiriria andu akirabu nigetha ni amwathani akameta maume moke no nakuo kanitha-ini kwa bai andu Ngai makoro me kou yes ne maimite kou matiagiria uko mari kuo na wandu wa Ngai makoro kwao kanitha-ini magethathaia mwathani na makigocaga mwathani praise the name of the Lord revival koguo it is calling for a repentance andu nigetha merire meherere waganu meherere wihia machoke kuri mwathani Jesus praise the name of the Lord amen koguo ni uhoro wa gutigana na waganu na gutigana na mehia ucoke thiini wa nyumba ya Ngai amen atiriri ni gucokia andu barabara tondu andu ni moimire barabara-ini yao mundu agerire barabara ya Kayole na tikwari gathie riu uiguago mundu akiuria kai wadwara nakuo githiri ithuĩ tũgũkiugĩte nĩ Kayole abana nĩ ngũthiaga Nyeri nĩ mũndũ ũtaremenya njĩra ciake nĩ mũhĩngĩcanĩru ndamenyaga kũrĩa agĩrĩire gũkorwo arĩ ndamenyaga athiaga na kũrĩa gũtarĩ kwao athiaga na kũrĩa gũtamwagĩrĩire athiaga na kũrĩa atagĩrĩire gũkorwo arĩ tondũ nĩ ahĩngĩcanĩrwo no aterere revival is coming to call back to the Lord nigetha andũ macoke barabara-inĩ ciao nigetha andũ macoke ũrĩa kwagĩrĩire kiugo kĩa Ngai kĩroiga aterere Job mahinda mothe rĩ atũraga o mwaka arutagĩra ciana ciake igongona mahota gũkorwo mehĩtie Ngai ateu Job ũyũ ũmwe o ũcio ũmwe o mwaka atũraga thiaga kĩgongona-inĩ na gathie na igongona ndaramenya ciana ciake ciĩkĩte atĩa mwaka ũcio no ndoka ndĩmathaithanĩrĩre mbere ya Ngai nigetha kũgĩe na andũ tacio andũ marumanagĩrĩra na ciana ciao we wa Janet ona kũrĩa ũrĩ kũrĩa mũciĩ kuri mundu uraruta igongona o mwaka tondu gutiramenya rira wathire gwa Kameme wekire atia gutiramenya rira wathire na kuria rugongo wekire atia gutiramenya kana kuru wacoka ni ugaga mwathani arogocio na Ngai ni mwega ni kuri na muciari urakurutira igongona urarugamia ciana ciake urameheria uruini uramehaniriria na uru ni kurabatara gukorwo na aciari amuhiriga tocio kiu ni kiuria na ni ihinda riria na ni wega wiyurie asante ndungata ya Ngai thank you ni twacokia ngatho na nĩ njũĩ nĩ ũgũtũrĩkĩria harĩa mũico-inĩ tondũ wĩna timu ya kanitha ũrĩa ũhunjagia na nĩ kwenda magĩe na ihinda nao matũnengererie nyĩmbo igĩrĩ kana ithatũ ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩgetha ũkĩorĩkĩrĩrie no nĩ tondũ nĩ ngwenda andũ erĩ kana atatũ makorwo magĩkwarĩria na SMS nĩ tondũ hihi kwĩ mũndũ ũragerera maũndũ marĩa mothe waria kwĩ mũndũ ũrĩa kũrivaivuo na mũtũrĩre kwĩ mũndũ maũndũ make raiga nĩma ndungata ya Ngai ũguo yaria kuma kũrĩa Kagio ĩgũtũmĩtwo nĩ Ngai nĩgetha yoke ĩnjarĩrie kuri na mũndũ watiganĩrie nginya kanitha ndathiaga nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte revival nĩ yakuire mũtũrĩre-inĩ wake ona nĩ kuri mũndũ biashara yake o ũguo atarĩria oiga nginya biashara nĩ yakuire nĩ hĩndĩ ya kũriũkio nĩ hĩndĩ ya kwarahũka gũtiramakania ona nĩ hĩndĩ ya kwarahũra mũciĩ waku ona nĩ hĩndĩ ya bũrũri kwarahũka na wale othe mathiĩte na njĩra itagĩrĩire Jehova nĩ atũma mũnabii wa Ngai kuma Kagio amũtũmwo gũkũ nigetha oke arie ciugo icio cina gĩtũmi nĩ ngwenda mahe namba yaku ya thimũ nigetha hagie na andũ erĩ kana atatũ megũkwarĩria kanana nigetha twarĩkia kũrũga ithaa tũgĩcokereria na your team ukorwo ũkĩamarĩria na makorwo magĩgũ SMS ũgĩcokereria kũrĩkĩrĩria message iyo ukorwo na andũ erĩ kana atatũ ũkũhoera na nĩ njũĩ ũgũtũhoera tũrĩ ithuothe tondũ kwĩna andũ marabatara kũrivaivuo o ũguo watwĩra namba yaku ya thimũ nĩ 0722 43 82 31 mĩcokere rĩngĩ 0722 43 82 31 mĩcokere rĩngĩ rĩa mũico 0722 43 82 31 kuma kũrĩa Kagio ndĩtigwo icokeria na timu yaku Christ Church Assembly arĩa moinaga nao kũrĩa moke nao matũnengerie nyĩmbo ithatũ tũigue wega tondũ mũkire mũrĩ othe nĩgetha ũrehe ndũmĩrĩri iyo nĩ tũmwendete haya thank you very much nĩ tũgũcokereria na ndungata ya Ngai ĩraria ciugo cia hinya ũguo na nĩ wakĩigua nĩ hĩndĩ ya revival na nĩ njũĩ ciugo icio araria cia hinya nĩ gũkũhotekeka tondũ nĩ ndungata ya Ngai yatũmwo ĩna gĩtũmi hena mũndũ wĩ hau
nĩ njũĩ we mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe warĩrio. Hena mũtumia wĩ hau ũmũthĩ we nĩwe warĩrio. Ona hena mũthuri wĩ hau ũmũthĩ we nĩwe warĩrio. Ona kwĩ mwanake hau kana mũirĩtu ũmũthĩ we nĩwe arĩrio. Ikaro hau nĩtũgũcokereria twarĩkia kuma bureki. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ Apostle Job. Yes. Nĩ wakĩigua. Ndaigua kwĩna revival. Andũ akuma kũrĩa kwanyu. Kirinyaga. Wakĩgũra mekũrĩa cigo cia hinya. Nĩ arathime. Kũrĩa kaunti ya Kirinyaga rĩ. Andũ nĩ arathime. Na mũtungatĩri nĩ wa kũrathima. Amen. So agĩokire nĩgetha acokirwe mũkaro. Tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Nĩguo. No nginya tũriũke. No nginya tũriũke. Mĩtũrĩre itũ ĩriũke. Very true. Amen. Mũndũ gwĩtwo Mathai Masai. Yes. Hello Sovandaya. Sovoleng. Rĩu no menya rĩu nĩ ngwenda nginya maririkani ũhoro wa Sunday. Nĩguo. Nĩgetha no gĩtũre nawe waigua atĩa roho wacera atĩa. Roho wacera wauga atĩrĩrĩ. Yes. Bũrũri wa Kenya kũrĩ na revival nene mũno. Yes. Na nĩ gũkĩra thĩ yothe. No yambĩrĩirie gũkũ bũrũri wa Kenya. Ũguo we wĩ hau nĩ haku we wĩmenye. Ũgũtwara wĩra wa Ngai na njĩra ĩhana atĩa. Na ũkwambĩrĩria mwena ũrĩkũ. Ĩni. Gũtiramakania we wĩ mũnini kana ũrĩ mũkũrũ. No wega nĩ atĩ angĩkorwo Ngai nĩ agwathĩrĩire gũtwara revival. Yes. Ndũrĩ na ũndũ ũngĩ. Nĩ mĩtware. Ĩni. Ndũngĩmaririkania moke Sunday. Nĩ kũrĩa Blue Springs. Nĩ Sunday no. Yes. Nĩkuo twĩna kĩrugũrio kĩa rwĩmbo rwakwa na mangĩgoka nĩ ngakena mũno. Namba yakwa ya thimũ nĩ 07 nĩ ũndũ wa direction 40 368 369. Ndũkĩmĩcokere wega. 0740 368 369. Nĩ gũgakorwo na hunjia. Aini. Kamati wa Janet. Nĩtũgoka. Othe nĩ magakorwo kuo. Asanti. Na nĩ njũĩ nĩ gũkarĩo na nĩ ũkanyuo. No nĩ kũu thĩ. Coke uko igũrũ rute mbia. Asante. Nĩtũgoka. Mũndũ akiuma na Thika Road Blue Spring ĩrĩ hau hakuhĩ. Mũndũ akiuma Nairobi Blue Spring. Ndũkĩmerĩre. Mũndũ aimĩte Nairobi. Umĩte na Nairobi rĩ. No wakinya Homeland. Ndunĩke guoko gũkũ. Haya umĩte na Thika rĩ. Wakinya Garden City rĩ. Hau. Aikorwo wĩ magũrũ ndũcuke. Ingĩra hau. Ndũringe. Kana wĩna kanduthi. Ingĩria. Mwena ũcio ũngĩ wa right. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Nĩtũgoka. Na nĩtũkwendete. Twakũnyitĩra talent yaku na kĩheo gĩaku. Na wewe wĩcambĩki ya Masai kana Mathai mũkũrinũ. Akũrinũ othe na andũ. Tũgacemania harĩa Blue Spring tũnyitĩrĩre mũkũrinũ ũyũ witũ. Na namba ya thimũ nĩyo agweta ya 07 40 368 369. Aya. Nĩgetha tũroge bureki no wega gũkũririkania atĩ nani Martin wa Janet ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ. Ona ngũkwĩrĩire atĩ ndĩna andũ 20 o mũndũ ngiri ĩta credit. Na nĩ mũndũ wothe ũkũnyita thimũ yake ekĩre rũgambi rwĩtagwo Jaine ciaku ngũka na ũgocie nako kanua gakwa kaiyũire ngatho. Ona ũrĩ wega ũmenye ndĩngenete. Waria manĩtũ twaranĩte wega. Urahinya thimũ yaku star 811 star 332 hash. Urahinya thimũ yaku star 811 star 332 hash. Wahihinya ũkona rwĩmbo rwĩtagwo nĩtũtwaranĩte wega rũingĩra thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Na rwoka he message ĩgũka ũtũme kwĩ namba ya 0723 328 andũ 20 ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ. Ona ithaa rĩu rĩngĩ rĩa gatatũ kwĩna andũ mekwamũkĩra o mũndũ ngiri ĩta credit. Geria mũnyaka tũcokererie na mwago wa kuma kũrĩa Kagio. Asante. Ũngĩenda kwĩgwatĩra rwĩmbo rũrũ rwa Martin wa Janet nĩtũtwaranĩte wega. Rwĩta skiza ya thimũ yaku. Oya thimũ yaku. Hinya star 811 star 332 hash. O rĩngĩ oya thimũ yaku. Hinya star 811 star 332 hash. Wĩgwatĩre rwĩmbo rwa Martin wa Janet nĩtũtwaranĩte wega. Rwĩta skiza ya thimũ yaku. Waria manĩtũ twaranĩte wega. Waria manĩtũ twaranĩte wega. Haya, asante sana. Uko hinya star 811 star 332 hash.
tugucokereria na timu ya kuma kuria Kagio ya kuria ndungata ino ya Ngai ekuhunjagia kuria maimite na matunengererie nyimbo igire kana ithatu na maundu makoro mari mega na makirikirerio na uhariririe guhurire thimu ngurie uhana atia waigwa kigo kihana atia aineso magutwarithia atia na utwire kwa heri ya kuonana ithaa riu ringi twende tuthie uguo tuthiete bureki. Kaine oti na ndeikagia cieraniro ireranire na kerema kana tumacia kumugiria ayoka kuicia idaria kinyaga ine atoma maundu mothe magire ina gutire kindu mundu kana ndukamugiria ukakurathime. Kameme TV. Muthenya mothe de marumane tigo kwenye hururu na de haha na Loto Foundation. Twakena muno ni tondu wa Loto guka gutucerera na kuona uria twikaga thiini na ni twacokia ngatho ni tondu Loto guka kwao matukire na miti ya matunda nturamiona haha twacokia ngatho muno. Tukiuge atia ni tuhande miti tukorwo twina ugima wa mwiri mwega na tumenyerere mititu witu tondu Loto Foundation wira witu ni gucenjia miturire yitu. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Sirael sindonyo wageko unja otometono agitagwo thata rĩu nĩ ithuĩ tũrongithia ciana Vale hago kokoya yo kalai kwa kuboko DSM Place 4 floor. Tokana gatho nĩ kũnduta hathĩka-inĩ. Karibu sana nitukwendete muno wa mweroreri wa Kameme TV tukwendete muno na ngoro citu ciothe na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe tukagoca Ngai hamwe tugakũngũĩra mawĩko ma Ngai tukariganĩrwo nĩ stress tukariganĩrwo nĩ monene no nyinyi witũ. Na hero bogo guthakira haha. Yes. Romire tuinaga muno. Weta gwate. No male kwelolela. No male kwelolela. Magegele. Magegele. Urathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai ithe mwana na roho mũtheru. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ati TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutia nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ. No ũke for prevention. Right. It's better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up
even at least once a year wathi check up karorwo nitũkwaria horo ũngĩrigitwo atĩa ũngĩteithĩkĩra ha nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ nyitanagira nani wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa kiumia thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya riri na ũgima Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Aria moiri turia ku Jehova niwe marihokaga ni tondu we ndutiganagĩria othe aria makumathaga. Nitanagira na niĩ PK Karite na niĩ Frank the DJ. O muthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhũrania kũmatha Ngai. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Hey! Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type crowd. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabira nya kibisa. Abiru chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Na rĩo muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Joe na irembai me corona me iporoko na yamu shoresiati we opiei corona Joe na irembai me corona me iporoko na yamu shoresiati nagotire Libere che gusho queríanga hoy ni maui comanene vaya we uchiki ni que gusho queríanga hoy ni maui comanene
maundu motimi wekaga maundu matheru ukagegania moka wekaga maundu manene wekaga maundu muthamaki wekaga maundu manene nakwambara ya tondu wekaga maundu manene wekaga maundu motimi ngai wekaga maundu matheru Nikiwoniwe Dorotani soke na dhuba Ire mairoga roga ge igoro Itoro hage tatuba Eni nangwai kiraga Ibingi vyana maruru Ane mugamba wangi Ayayaya Wekaga Wekaga Wenyirie tatagandu Moro wa moto na ure ongai Mugate nike Mae memuoyo na ure ongai Ewe moro dina wekagandu Wewe karaga koraini Ambararia moko uge Wekaga maondo Igora na begotire gaitawe igora na begotire gaitawe igora na begotire gaitawe watomile samusoni anere mura hamogona mekana I am
Ningetukuka enzini mwako wewe Yesu mtakatifu watakatifu hakuna kama wewe Yesu enzini mwako kumejua nini umelemeka sana Yesu wadhamani Yesu wadhamani Bwana wadhamani wewe ni wadhamani Sodomu mangerwo marute weira waku acio angiuga wengai mangeruta weira maige ngai wa Ibrahimu nake ni ngai wa Iberu mangeruta weira maige ngai wa Ibrahimu nake ni ngai wa Iberu nane mwengai oyone wengai Israeli mamo nanienga kumenya wega Misiri mangerwa marute weira waku acio angiuga wengai utarakabonane mangerera maithori moige ngai uyu wa Musa nake ti ngai wa Iberu mangerera maithori moige ngai uyu wa Musa ti ngai wa Iberu nane mawengai oyone wengai Israeli mamo nanienga kumenya wega Israeli maniteto memegwate areamba manitete ameraga toine yembaga wenagera gaiwaje inera morewe otume taimbotae kaivito motimoema nyembo embashianga iviko engongona moyo Oshia gaivito tuashinaga togetwara agonka namachino yake togekatira togekoko yagera ukomenya toreore utire naigari yaokoma ambararia mokouge Kaivito motimoema kaimota yatare memboe embasya kaivito engokona moyo awatata kumoyera nyembasya kaivito washinaga chileweya Areamba tugurura yamamenye wote moro amondo orete emore
Wariria na Simoni igoro ria gũgakanitha mũnene na cotho na nyarari cia ngoro yakwa itikaweninya matuko macio mate niwe wariria na Simoni igoro ria gũgakanitha mũnene na cotho na nyarari cia ngoro yakwa
wa mamakirie Mundu wari mohe na minyororo Nosho wa mohorire Arangeri aria marange Peturu Koryondo wa mamakirie Mundu wari mohe na minyororo Nosho wa mohorire Atuangaga sumba minyororo egatabuka Kayoya ni munene Minyororo egitaduka Ihingo ye hingirio andu wake Hinya wacio ekereko Minyororo ya hingirio wake Gikaduka Ihingo ye hingirio andu wake Hinya wacio ekereko Minyororo ya hingirio wake Gikaduka Showa hingorire Feturu ohetu mokona mbago Showa hingorire Mirangwe oya hingi akufuri No showa hingorire Feturu ohetu mokona mbago No showa Atuangaga suma Menyororo ega kavuka Kaya Otuangaga suma menyororo ega kaduka Kayoya wimunene Feturuni akione Ayo Menyororo ega Asante Wow Inyumwe gukuhurira yandu aruhiru wega Ona inyumwe hau gugoja hurira yandu aruhiru wega ni kuina wega Asanteni sana. Guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri aya matucereire ni akuma kuria Kagio na muraina wega ni andu arathime andu ega na nikwenda namenya na kuguja muraigwa rwimbo ruhana atia mutungatire watuhunjiria mwaigwa akurathima na njira hana atia na turutugire umothe ni gucanganya ni gukorwo ati kwina andu maratwirora tukamaigwa mwena uria mari na magatuhurira thimu tukamaigwa mwena uria mari na tukamamukira na guku na ithwe nigetha tukamenya kana twina eroreri maratuthikiriria na kuguo na na mbere ukuhurira thimu nigetha janaririe nawe thaa ici ndagika ici igiri nigetha tuigua atiriri mwarathimo ni timu yo na njira hana atia muhunjia uria nake ahunjirie ora wa revival akurathime na njira hana atia namba ya thimu ni 0740021245 na bege ni 0735788766 thaici hurira thimu ino nigetha ngoro ngiaraniria nawe nigetha menya mwena uria uri nigetha maundu makorwo mari mega nigetha jigue kana twina andu maragituthikiriria mwena uria county iria uri ugakinjira Martin wa Janet ndi county etagwo fulani na ndi county etagwo fulani na ndirathikiriria Kameme TV ndi handu fulani na twinao na ukaina gibungo na ugakigeithia andu orakimona haha thiini wa TV ni namba ya thimu ndakwira ni 0740021245 na bege ni 0735788766 mahurire tuhurire tuko tukimenya mwena uria uri Kameme TV muthigi wa rurire na nguririkanie gutengera haria thimu-ini yaku wike rugambi rwa Martin wa Janet nigetha tucokereria na thimu nigetha mukorwo mukihura thimu tengera haria gwikira rugambi rwa Martin wa Janet rugambi rwitagwo jaine cia kuguka na ugoci nako kanua gakwa kayuire ngatho ndono ri wega umenye ndingenete kwaria mani tutwaranite wega urahinya thimu yaku star 811 star 332 hash star 811 star 332 hash weka uguo rugambi ruu rugoka thimu-ini yaku ukadomera kwi namba ya 0723328846 andu 20 na ithaa riri tukirikiriria o mundu credit gia ciringi ngiri imwe mwerekera wako mwonererie tugicokereria njoe thimu igiri kana ithatu nigetha tuingirie timu iyo wengi
Nakokane kwa kaiwire gabo Donari wego menya nekenete Waria maneto twaranete wega Waria maneto twaranete wega Ukienda kwigwatira rwimbo ruru rwa Martin wa Janet nitutwaranite wega urwita skiza ya thimu yaku oya thimu yaku hinya star 811 star 332 hash origi oya thimu yaku hinya star 811 star 332 hash wigwatire rwimbo rwa Martin wa Janet nitutwaranite wega urwita skiza ya thimu yaku Waria maneto twaranite wega Waria maneto twaranite wega Haya, ukuhinya star 811 star 332 hash na ningoro giamukira message yaku wetere credit ya shiringi ngiri imwe andu 20 nyamukire thimu jikirie na haha nigetha amenye kana kuna andu maragituthikiria. Hello Kameme. Hello Kameme. Hello. We mwega? Ni kwega muno. Jitago Martin wa Janet, we witagwo u? Ni Alese. Yeah? Mimi naitwa Alese. Kutoka wapi? Kutoka Kagio. Kagio, wow, Nimebarikiwa sana na neno la Bishop. Na hiyo present worship imenibariki sana. Wewe unasoma kanisa gani? Mimi nasoma hiyo kanisa. Unasoma kanisa liko? Hey. Hello. Yes, nasoma katika hiyo kanisa ya Christ Assembly. Wakagio, thank you. Kwani umepotea? Hapana. Haya, nekereria ungi. Jigue na ndiramwigua na haha. Wa Kameme TV muthigi wa ruriri. Ndera jigue mashabiki na kugoja marathimo na njire hana atia muraigua kigoco kia mutwarithia atia nigetha twamukire praise team we wenge. Hello Kameme. Hello. We mwega? Nikwega. Jitago Martin wa Janet, we witagwo u? Jitago Wambui. Kuma kwa Wambui. Wambui kuma Kagio. Ha ni rora ndiramwigua wega. Hello Kameme. Ate? Ne Wambui kuma Kagio. Kando Kagio inyuothe mwi mitambo-ini. Haya. We Kagio mwena uriku? Mwena wa Thumaita. Waigua kihunjo giathia atia? Kihunjo ni kiega piu. Praise team iyo? Ate kihunjo ni kiega piu. Na bado worship irakinya gukinya matu-ini. Ndukigeithie mundu umwe? No ngeithie my mom, my dad, my whole family, ngeithie Bishop na aria me kuu thiini na kanitha wothe wa Christ Church. Wow. Asante sana. Haya, rekatoa mukire thimu ingi nigetha tuigue umuthi andu akagio ni inyu muraria. Ni inyu muraria guku gwa Kameme. Hello Kameme. Hello Kameme. We mwega? Ndi mwega piu. Jitago Martin wa Janet, we witagwo u? Jitago Rosi Mugoro. Kuma ku? Kuma Kagio. O Kagio? Mwena uriku? Mwena wa Kagio, Kathaka. Shamata? Kathaka. Wikaga atia we? Nigo kandirokire gucera njikaraga mwena wa Nairobi Kiambu. Aya, kihunjo gia gutwarithia atia kia Bishop? Kihunjo ni kiega muno ndarathimo ni kihunjio muno kia Bishop. Ona praise and worship. Wow, ndukigeithia andu aria maigue ni manduri nyenje we kuma Kagio. Ngugeithia Christine Nyawira my mom. Na ngeithie Catherine wa Njiro sister yakwa. Wow. Aya, riu kuma kuria Krivi ndinongi Krivi. Aya, kwaheri ya kuonana wewe wa Kagio. Hello Kameme. Halo. We mwega? Ndi mwega pio wa Janet. Umete ko baba itu? Yes, bumete guku Kilifi County. Thank you nundu wa gutwirorera. Kihunjo kihana atia kia ndungata na kigoco kira gutwarithia atia kuu uri? Kigoco kira twarithia wega pio. Muhunjia agutwarithia atia? Waigua kiugo gia gutwarithia atia? Ya gutwarithia wega pio. Ndukigeithia andu rietwa Jesu endere gukumwithwo. Ndukigeithie mandu ere maigue ni mauma Kameme nduma nyenje we ni ukwiroragera Kameme.
Niĩ ngũkeithia mũtumia wakwa Hereni. Na ciana ciakwa ithatũ, Joshua, Enoch. Na Lameki. Haya, thank you. Reke twaingĩigĩre. Thank you. Thank you. Asante. Haya, Joy ingĩigĩre. Hello Kameme. Hello. Hello. We mwega? Ndi mwega. Ũgwĩtwo we? Njĩtagwo Nyaga. Kuma kũ? Kuma mwena wa Embu. Kuma mwena wa Embu. Kũhana atĩa kũu kĩgoco kĩragũtwarithia atĩa na kiugo? Nĩ kĩega biũ. Ĩmũhunjia. Mũhunjia nĩ ahunjia wega ĩ. Geithia mũndũ ũmwe. Ndĩrageithia my brother arĩ kũrĩa mwena wa Kazuriri. Na ngeithie my sister arĩ mwena wa Riando. Asante. Nĩ mere mathikĩrie kĩgoco ya Kameme gĩkio mũno. Matikaime hau. Ni. Haya, Joy ĩngĩ. Hello Kameme. Hello Kameme. Haya. Thank you. Acio nĩ arĩa maragĩtũthikĩrĩria na nĩ wakĩigua twĩna mafansi maingĩ mũno kuma mĩena yothe yumaga huho. Na kũrĩa kũingĩ nĩ kwarĩa maratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Kaĩ brother ũgũkire na thutha. Karibia microphone. Ni karibia. Na mĩeri microphone ũguo na igua andũ akwa nyuma gũthikĩrĩria wĩtagwo ũũ. Fungua mic. Fungua mic Maina. Fungua maini. Yuko sawa? Tuhigurira mic ino nigetha tuigue aya ageni angĩ nao akuma mwena wa Kagio. Ndiramenya ya hihinywo ko yahora. Hena mic iraria hau. Iwe ngĩ nĩraria. Ni. Igũra ciothe mai mũndũ wa Ngai. Yes. Iyo nĩraria. Yes. No nyambo aya nĩyaria mbũrũ. Nĩyaria yake gamba kuru. Haya tugeithie brother ati? Yes, nĩngũgeithia mwĩroreri wothe wa Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Moses Bogo kuma kũrĩa Kagio kwa kanitha wa Christ Church. Haya. Mbũrũ nengera ũcio ũngĩ microphone ũcio gũtũinithagia mũnenge microphone. Ni we twĩre kaũndũ. Njĩtagwo Rebecca Mũringi wa Maina. Na nĩ ndacokia ngatho nĩ gũka Kameme TV. Thengi wa Janet na rege mũthikĩrĩria wothe watũthikĩrĩria Ngai aromũrathima. Andũ a Christ Church ndamũgeithia mũno. Hamwe arĩ othe tũtungataga nao na nĩ twacokia ngatho kwĩ bishop witũ nĩ gwĩtĩkĩra gũka na ithuĩ. Thengi mũno. Na nĩ wakĩigua ũrĩa mũthikĩrĩirio. Na nĩ ndakena mũno nĩ andũ a Kagio gũtũthikĩrĩria na andũ a county ciothe gũtũthikĩrĩria bũrũri mũgima nĩ twacokia ngatho. Amen. Asante sana. Ici nĩ iraria maiki. Nĩ iraria icio. Nĩtũkĩigua kana mũraria my sister. Haya, kĩo nĩ iraria. Haya. Asante sana. Ndĩrenda twambe tũnengereru kĩgoco bado nĩ timu ĩno na wewe hau ũguo ũthiĩ na mbere na kũndũmĩra message kwĩ namba ya 21182 korwo ngĩmenya mwena ũrĩa ũrĩ tondũ gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ na ũmũthĩ tũgĩtongorio nĩ timu ĩno ya kuma mwena wa Kagio nĩ tondũ maũndũ nĩ mega mũno na ũrĩa kwagĩrĩte kĩgoco na kũu ũguo nja nayo gatũmenyithia ũrakĩthikĩrĩria ũhana atĩa nĩ tondũ ngwĩraga ona inyuĩ komwe hau ũguo priest ya mũkanitha wanyu nĩ wĩinaga ũkagoca wega ũgokaga gũkũ ũkamenyithia Martin wa Janet ona ndiramisi gũka ngaigua wega nigetha ngamũrehe na inyuĩ mũkaina o toguo priest team ĩno ĩragoca Ngai no gwĩra mbararia rĩtwa rĩa Jehova rĩu tũigue kĩgoco kĩega tũigue wega ũrĩa megũtongoreria nawe wĩ hau ũguo ũkorwo ũgĩtũmĩra message ũtwĩre kĩgoco kĩa Rara Salama kĩhana atĩa twende sasa. Thometi ũhoro waku matu makwa makaigua ngumo yaku maitho makeonera mawĩko makunga na nĩkĩo ndarora irĩma-inĩ ngakũgoca Kugosha we wiki Nekia mailo we nenga kugosha Kugosha Boroko wa mae Nenga kugosha
yangu matene na tene Murana wakumusane moina wakugaine onaira Nikiona ora ire maine ngakugosha Neka mairo wero ine ngakugosha Ngakugosha Yana muta boroko wa mairi ine ngakugosha Kungaine munene Newe naina ya korosha tamaki Nebukadi nezaru Nene yone kono oti waku Nina nikiondalora ine maine ngakugosha ngai Neka mairo wero ine ngakugosha Ngakugosha Namuta boroko wa mairi ine ngakugosha Nikmandalora ine maine ngakugosha Neka mairo wero ine ngakugosha Ngakugosha Namuta boroko wa mairi ine ngakugosha Makofi kwa Yesu, shangilia Yesu Cheza kidogo, cheza Yesu Haya Israeli ya makinyire Uwejorodani na marika Kayagera Joshua hoyahiga Uriaderoega tagate Namana siuziana zenyuingi kamuria Yeria yatumire moreade Moresera nekeririkano Yara makoriro komboine Nani gomoko kwa jiyuba kwiwiraine Mano mademaro gamaga Gamaga Mote mote Yadekere wako magai Haya Moria, Muganjira inire moimaga Misiri kware na bonyinge Siamu magaduda jeraine Ende gwoko kuria kwa Jehova Wenaina watunukane Mugitumoga madesini nosiote Shamina yoshuga Nani gwoko kwa Jehova kwewe raine Maru kamaga Shabekere Magokaira no kemeteka Keora ya uona makumbe Odosho kande kwa turomane Lokagwa kuno kwa hobekire Nena uja kirara goriado Kirowerera lorerero aku Odosho kande kwa turomane Nane kyongo kwa Jehova kwewera ine Maono madamaro Shangari wako Eka ya migwe yake Kauru jalo Mefura ya bebe onama Eka shangari wako Eoto aga motoro Nino wenita tonino Eore aga magoroma Eka tengera tubarida
magoroba ekatangara twarida Come on.
Asante. Wow, aya mahana kurara guku na no wega hindi wengi ni tuguthondeka na ni meguthie na mbere oroguo wega maina ni uraririo maina ni nani nongereshwa kwa pai. Okay, gwa Kameme TV muthingi wa ruriri ndirenda tuingirie ndungata ya Ngai nigetha akorwo agiturikiria ndungata ya Ngai igire haha he timu yaku nigetha nguhe ndagika imwe geroguo ndukaingira hau ndugakioneke seti-ini baba itu. Asante. Kameme TV muthingi wa ruriri nengera baba itu microphone iyo ini njega iyo ukaha baba itu nawe maina seta muthuri ucio wega na netwake na baba itu tondu guturera andu mekuina wega uguo. Thank you. Na twage na shirika aingi megututhikiriria mwena wa kwanyu. Thank you. Kuona ni mwendetwo muno. Yes. Netuika tukimwitaga ni tondu andu akwanyu ni mamwakimukira na njira njega na ni njui yangi na kuma na kuru mekwendaga kuhura thimu no ni tondu wa mahira na mathaa uria mahana na kiunjo kiria wahuyo ni kia kandu muno. Riu ngukuhe ndagika imwe igiri nigaturikie tumagare hindi wengi tucoke oroha. Karibu sana. Thank you so much. Yes. Ndigenda kuhuthira ihinda riri tondu ni ndaria kiugo kia Ngai. Yes. Number 1 nigetha njuge Martin kuhitukira deliverance. Yes. Na kuhitukira deliverance iria ngoretwo ngika. Yes. Na ni koretwo effective muno. Yes. Tondu mahinda maria ndabagiria deliverance kanitha-ini. Yes. Ndina uyo umwe mwega. Yes. Ati ndari na mwana umwe wa university. Weriu. Nie. Weriu. Kanitha-ini. Ndari na mwana umwe wa university. No thutha na nginya na ndie ikarire nake. No muthenya wa Sunday irahitukire. Ndirari na celebration kanitha-ini. Wow. Iria irari na andu aria mari university umuthi. Yes. Makiria ma 30. Wow. Ndirari na celebration. Hore Ngai witu ruhero ndo horo ucio. Praise the name of the Lord. Amen. Koguo ni ngoretwo ngikenio muno ni deliverance. Amen. To ni ngoretwo ngideliver githomo tondu githomo ni thina umwe uria ukoretwo ukirumirira andu muno. Kwa hivyo ninashukuru Mungu sana. Asante. Ndina uiro ucio. Deliverance ni raruta wira. Amen. Undu uria ungi Martin ndingenda ni kwiranira kanitha wa Nairobi. Hindi ringi twari nawe. Yes. Ndari kanitha Nairobi tauni. No ni ndacokire ngicenjia kuma tauni ngithie handu hetagwo Zimmerman. Zimmerman yo ha Nairobi. Ha Nairobi. Wina branch hau. Ana branch hau. Branch ya kumakagio. Akumakagio. Hau Zimmerman. Handu hagwetwo Old Home Depot Building. Cokera ringi andu manyite wega. Old Home Depot Building. Hau ni hode watu wengi wanaweza kujua mahali pale. Kana stage hakuhi na stage itagwo base. Okay, base stage. Okay. Base stage. Na kana few meters from Power Star Supermarket. Ndaona hau. Ugioka hau. Ndio ndahona. Ndio kuona kanitha wandikitwo hau wega. Okay. Christ Church Assembly. Wow. Na kundu kuu ni ngoragwo kuo ni tukoragwo na mucemanio hwaini wa Fridays. Tukoragwo na mucemanio. Ukoragwo ni mucemanio wa hinya muno. Ugo mundu wi Nairobi. Mundu wi Nairobi. Mundu wi Kiambu. Mundu wi Githurai. Agenda gukuona. Agoka Fridays. Agakuona live. Akanyona live. Agenda guthoma goka Sunday hau. Agoka Sunday. Kwina hujia. Ona hwaini wa thaa 11 ya thinacara ya Friday nginya thaa 2 we have revival meetings. Aria angi mekagio. Na kuona ke mundu uri hakuhi na kagio tauni o hakuhi na thoko opposite mwena ucio ungi wa thoko turi na kanitha hau niho kanitha uria our headquarters uri kuria gukoragwo na Wednesday worship service yambagiriria thaa 4 nginyagia thaa 8 na ni mucemanio ukoragwo uri munene muno wa andu magana. Na alafu ni muthenya wa Sunday we have the service. Leo gwendo maririkania namba ya thimu ucokio tuhoere tuko tukiumagara baba itu. Amen. Namba ya thimu ni 0722 438 231 0722 438 231. Still no uhure namba 0733 40 83 84. Ukihura namba icio ni ukunyita na ungiaga kunyita direct unyita my assistant pastor uria turutithanagia wira hamwe nake na negukunengereria na kuri andi. Amen. Na Ngai ni akumurathima. Tuhoere mutungatiri. Yes. Na gucokeria ngatho ni guka. Thank you. Na ni njui no muguka ringi on behalf ya timu yakwa yothe. Yes. God bless you ahuri nanda matongoretio ni mundu gwitwo mburu wa base
Niko asante sana. Ona Samki asante sana. Mudogo to Sami Wanderama. Ona the teacher Mwangi. Na backup wako the job. Ona Royce Mwangi. Na your sister. My producer asante sana Mr. Karanja. My director Mr. Karanja asante sana. My producer Jose. Cameraman God bless you. Nudo awira mwega. Ara thuma nao ku iguru mwato matafarire no ikinyanire gairo murathima na mwike maundu mega. Na Molin my sister na Devi inyuothe mwato matafarire no ikinyanire gairo murathima na mwike maundu mega. Ndimwendete ona Maina wa Njoki ndiramwona niwe uyu guthia na kamera. Ate Kipchichiri. Kipchichiri ucio no wa kuria. Ndio huyu. Huyu ni Mukari. Thank you Mukari. Thank you guku tuko tuthobocanite guku tuko na andu othe. Ngai murathima na mwike maundu mega. Na rĩothe mũgũkĩte nao marathimwo na mwike maundu mega. Thank you. Tuhoere. Nĩ ndacokia ngatho muno. Amen. Ngai amũrathime. Amen. Reke tuhoe. Amen. Ngai the witũ wa matu-inĩ nĩ twagũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtũhe mweke wa mwanya na mũthenya wa kĩrathimo gũka thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩgetha tũthathaiye live Kameme TV. Nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ tondũ wa platform ya mwanya ĩrĩa tũhetwo nĩ Kameme TV. And my prayer na ihoya rĩakwa mwathani nĩ ndahoya Kameme TV ĩthereme. Nĩ ndahoya Kameme TV ĩtũre. Nĩ ndahoya Kameme TV yamũkĩre a new grace and even gũtherema thĩinĩ wa bũrũri ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani witũ na Ngai witũ nĩ ngwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa platform ĩno ĩrĩ na wa Janet. Mwathani witũ nĩ ndahoya ũmũhe grace njerũ na ũrekererie mwathani grace ya mwanya. Grace ya mwanya igũrũ rĩa platform ĩno ya wa Janet na igũrũ rĩa Kameme nĩgetha kinyagĩre andũ aingĩ, nĩgetha honokia andũ aingĩ, nĩgetha rathimagia andũ aingĩ, nĩgetha yaragĩria andũ aingĩ, na ĩgarũre mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Mwathani witũ na Ngai witũ arĩa othe matũrũmĩrĩire na arĩa marũmagĩrĩra Kameme TV ithe witũ kũrĩa guothe maratũ-watch na kũrĩa guothe maratwarana na ithuĩ nĩ ndamahoera kĩrathimo. Ndarekeria kĩrathimo kĩrĩa ũtongagĩrĩra kĩeha. And my Father kũrĩa andũ aku othe tondũ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga nĩ ndahoya ũtugi mũnene ũikũrũke kũrĩa andũ othe arĩa matũrũmĩrĩire magathikĩrĩria kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ũgarũre mĩtũrĩre yao. Mwathani mahe ũtugi wa kũmahonia, mahe ũtugi wa kĩrathimo. Ithe witũ wakitafakari neno hili, Baba yangu ninaomba ukawafikie mahitaji iliyoko ndani ya mioyo yao, ukawafikie na ukawabariki. Kutana na mahitaji yao katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu twaomba na twaamini. Amen. Amen. Asante sana. Thank you. Thank you very much. Ngai mũrathime na mweke maũndũ mega. Tũgũkinyia tabarĩra ĩyo hau rĩu tuonane mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 7 nginya thaa 9. Arĩa angĩ tũgagĩcemania gũkũ Friday kesha njega oteo. Mũtũnengererie rwĩmbo rũmwe tuthiĩte naruo rwa kũrĩkia tabarĩra ĩno. Asante baba itu. Manengere microphone matunengererie kĩgoco kĩngĩ kĩega. My sisters, God bless you. Mmefanya kazi mzuri na mkuje tena na tena na tena. Brothers, mmefanya kazi mzuri, mkuje tena na tena tena. Huko ni musie. Twende sasa. Mundu wa keyboard, hata wewe uko chonjo. Twende.